Wa Njaũ, kana wanyenda ũkanjĩta kairĩtu ka mathako kana the sport girl. Na gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, twaranĩria kũu mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV, naguo mwena wakwa nĩ wa Boy Njaũ the sports girl. Ũkorwo ũgĩtĩka register, ũkorwo ũkĩnjĩra ũrerorera wĩ mwena ũrĩkũ, na tũkĩrĩ kũrĩa mwena wa Facebook live, kũu nĩkuo ũragĩkorwo ũkĩnjĩndorera, ũkorwo ũkĩnjĩra hihi we ũrerorera wĩ mwena ũrĩkũ. Ndĩna maingĩ ma kana ndĩna maũndũ maingĩ ngũharĩrĩirie kũrĩa iharo-inĩ. Mamwe wamo nĩ atĩ gĩkombe kĩa mbĩtĩka cia English Premier League gĩkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kĩrehetwo nĩ kambuni ya wendia wa maguta wa Rubis na kambuni ya Castrol makanyitanĩra, magĩkorwo makĩrehe gĩkombe gũkũ na gĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Carnival Grounds. Ĩkorwo ndũkĩrĩ ũramenya kũrĩa gĩkĩrĩ, na kũingĩra nĩ free of charge, kana gũtirĩ marĩhi ũragĩkorwo ũkĩrĩhio nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa mwena wa Carnival Grounds, ũkorwo ũkĩrorera gĩkombe gĩkĩ kĩa mbĩtĩka cia English Premier League. Ona ningĩ nĩ ngũharĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa team ĩrĩa ĩragĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Budapest ĩragĩkorirwo ĩkĩamũkĩrwo. Ĩno nĩ team Kenya, kũrĩa magĩkorirwo makiuma namba 5 kana makinyita namba 5 kĩmabũrũri na namba 1 gĩturwa-inĩ kĩa Africa. Mbĩtĩka cia Carabao nacio nĩ ciragĩkorirwo ikĩhũrwo cabi, ngũkorwo ngĩkwĩra ũrĩa maũndũ maragĩkorirwo magĩikara. Na mbĩtĩka iria iragĩkorirwo igĩetererwo mũno nĩ ngarangano cia UEFA Champions League iria kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa kĩrabu kĩa Manchester United magĩkorirwo makĩũria kama mko mnataka tucheze hiyo kikombe, sie mungesema ũguo. Nowe wa marĩa angĩkũharĩrĩirie. Rĩu njĩtĩkĩra njĩkĩre matonyo, ngorwo ngĩkũingĩria kũrĩa iharo-inĩ na riboti ĩno ya timu wa bũrũri kana timu ya bũrũri wa Kenya, ũrĩa magĩkorirwo magĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ thutha wao gũkorwo mathiĩte kiumia kĩmwe kũrĩa mwena wa Budapest, gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa Hungary. Timu ya bũrũri wa Kenya nĩ mahotire gũkorwo makĩmatha ngoga 13, arĩ cia thahabu, 3 cia silver na 4 irĩ cia bronze. Timu ya bũrũri wa Kenya maragĩkorirwo makĩandĩkithia namba 5 na namba 1 gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Maragĩkorirwo makĩamũkĩrwo nĩ mwandĩki mũkaru wa ministry ya mathako, na kũrĩa maragĩkorirwo makiuga atĩ o nĩ maragĩkorirwo magĩkena nĩ ũrĩa maragĩkorirwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri. This is a big motivation. I still want to push myself to empower young girls possible in life. I think bado sijamaliza season. Niko na Brussels Diamond League 400 meters, then nimalizie Eugene, from there nirudi nianze kujipangia Paris next year. Hapa duniani nzuri sana, wageni wakaribishwa Kenya yetu. Is that we have realized that they need more training. And therefore, we are now encouraging ourselves to put more funding on issues of training. And when you saw what they did this time as a group, it is very motivating. I found a very motivated group. I found a group that is want to win for Kenya, a group that speaks to itself. And therefore, as government, we are very proud of them. We are very proud of you. You've hoisted our flag very high, and we'll continue giving that support. Society. It is the same individuals who are complaining that the president is not fighting corruption. When the president comes out strongly to show the political goodwill of fight against corruption, provide the full details of contracts signed between the Ministry of Sports, Athletics Kenya and Nike. And McHugh, the Minister of Sports, on several occasions, and I want you to examine those photos he takes. He normally wears shoes of Adidas, yet we have a contract of Nike. And the contract between Athletics Kenya and Olympic. Number 4, expound on the training kits and grants donated by various international partners to Athletics Kenya and how it was distributed to various training levels in Kenya and the teams traveling for various competitions. Timu ya bũrũri wa Kenya gũkorwo magĩka wega. Kamiti ya Senate nĩ ĩkorirwo ĩkumithia ministry ya mathako ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca. Tũgĩthiĩ na mbere, timu ĩyo kuma kũrĩa kana timu ĩrĩa ĩrakĩrũgamĩrĩire bũrũri ngarangano-inĩ kũrĩa mwena wa Budapest mũthenya wa ira nĩ maragĩkorirwo magĩtugwo nĩ minister wa mathako harĩ igongona rĩrĩ rĩragĩkoretwo rĩkĩgemio nĩ president wa bũrũri wa Kenya, ndagĩtarĩ William Ruto, kũrĩa aragĩkorirwo akĩranĩra gũkorwo akĩnyitĩrĩra kana gũkorwo akĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Na igongona rĩrĩ maka kana rĩragĩkorirwo rĩkĩona nginya timu ya Malkia Strikers gũkorwo nao magĩtugwo akĩmanjĩka nĩ 4.1 kaza gũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mũrugi kana mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Mũrugi nĩwe na riboti ĩyo. This afternoon to be part of this grand occasion of commissioning of Talanta House, the new home of the Ministry of Youth Affairs, Arts and Sports. Arĩ nĩ igongona-inĩ rĩa kĩrugũrio kĩa nyũmba ya Talanta Plaza ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie wĩheani wa thirikari wa gũtigĩrĩra nĩ yagĩrithia rũhonge rwa mathako na mbeũ njĩthĩ. This project reflects our commitment to sports, youth and arts and is now the nerve center of the Talanta Hela initiative, our flagship program to monetize talent in our country. Ruto nĩ augĩte atĩ nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũtigĩrĩra nĩ mariũkia na kwagĩrithia rũhonge rwa mathako na kwarahũra mbeũ njĩthĩ gũkũria bũrũri, akiuga atĩ nĩ mambĩkĩte wakio iharo itiganĩte gũkinyanĩrio na ikĩro cia kĩbũrũri. To prove the metal that we are made of by making sure that we complete all the stadia. That is why I asked CS Ababu to have a master plan on not just completing what we have, but also making sure that we expand opportunities to other areas. And not just that, making sure that all the stadia that we built meet international standards. Oho, Ruto nĩ augĩte atĩ nyũmba ĩno ya Talanta Plaza nĩ ĩkwagĩrithia ũtungata sekta-inĩ ya mathako, kuona ũtungata nĩ ũrahotomaga kumana na ruo gũkorwo rũnyagĩte, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ minista wa mathako Ababu na Mwamba. Talanta Hala initiative is a true bottom-up program focused on empowerment, the creation of opportunities, and the transformation of sports, youth affairs, and arts. Is now going to be the home of the Ministry of Youth Affairs, the Arts and Sports. It is a significant milestone for this ministry, Excellency, because this ministry has been scattered all over the place. Na kũrũmĩrĩra mĩkana ĩrĩa bũrũri wekĩrĩirwo mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ kũrũmĩrĩra thirikari kũingĩrĩra mĩthako, Ababu akĩgathĩrĩria makinya marĩa matacũkĩtio nĩguo gũcokia bũrũri mĩthako-inĩ ya gĩbũrũri, akiuga atĩ ona ciĩko cia ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera hinya kũrĩ ateng'eri nĩ ing'ethanĩirwo nacio na njĩra ĩgwete. We inherited football that was under suspension by the World Football Federation, FIFA. And Your Excellency, with your guidance, we moved with haste to engage the FIFA President Gianni Infantino, and today Kenya is back in the international footballing field. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, athaki arĩa mararũgamĩrĩire bũrũri mahenya-inĩ ma thĩ yothe mũciĩ-inĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary magĩtugwo nĩ ũhotani wao. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Mwangi wa Ngatho cia mwanya Mũrugi wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ĩgiĩ ũhoro ũrĩa Kenya maragĩkorirwo magĩtugwo, na nĩ ikinya rĩega kũrĩ thirikari kuona atĩ marakorwo makĩ kana nĩ maragĩkorwo makĩ appreciate kana nĩ marakorwo magĩkũngũĩra athaki aitũ rĩrĩa andũ me muoyo, tũtigae kũhe andũ mahũa rĩrĩa makuire. Tũgĩthiĩ na mbere, ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere kũrongoreria riboti njega, tũingĩre nginya kũrĩa mbĩtĩka-inĩ cia mathukuru ma high school kũrĩa iragĩkorirwo mbĩtĩka ciragĩkorirwo ikĩinĩkĩrĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Rwanda, kũrĩa timu ya bũrũri wa Kenya marahotire kũmatha ngoga 25 na kũrĩa maragĩkorirwo magĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkorwo tũkĩamũkĩra ũrĩa maragĩkorirwo makĩamũkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ minista wa mathako kana minista wa gĩthomo Ezekiel Machogo. Wanachapa mtu 14, sio wao? Nani alipiga mtu 14? Tigoi. Brought very quickly by Koyonzo. Koyonzo, followed closely by Volleyball. We're proud of these great girls. Tennis, Liberty. MVP Athletics. Opportunity of thanking our team that represented the country in Rwanda. All the teams that we sent actually came out very well. They did very well. They were our ambassadors in Rwanda, and you can see that we were able to get various types of trophies. We have teams which have currently come back from Rwanda, and we are very proud. At least we have done so well with 10 gold, 8 silver, and 7 bronze. Basically, the issue of age actually came in, and this came as a result of the difference in the kind of education systems in these 4 countries or 5 countries in East Africa. I'm proud of my team. In terms of support, they should assist on the equipments, the equipment and also. Na tugithie na mbere turoge nginya kuria cukuru-ini wa imwana wa Rigadia Boys kuria maraikorirwo nao magitugwo ngoga ya gukorwo athaki ega muthako-ini wa badminton kuria captain kana team ya kana team captain aikoretwo akiuga ati ni makoretwo makirutaniria muno gukorwo makiagirithia muthako uyu nake principal wa cukuru ino akoretwo kana akiugire ati we ni aikoretwo akiririria muno gukorwo na kana aikorwo akiandikithia maumirira mega miaka yukite. Take you back, we introduced this game in this school in 2015, and then all along we had struggled. The first time we went to the national was 2017. Then in 2018 we went to the national with 3 students. All of them qualified, and that year also we went to Rwanda with 3 boys in 2018. Then in 2019 we took 2 to Arusha, and they were Kenya 1 and Kenya 2. Both of them are now at the university, one in Maseno, one in KU, and they're still active players. They are now playing the senior league. So this is the third time we're going to East Africa Games. So we were at Huye, Rwanda. Okay, so. And right now we're not even talking about going to East Africa. The aim is to bring that trophy home. So that is what we are working on. To go to East Africa and bring the trophy home, beat the Ugandans, who will be our major challenge at the East African level. Yeah. And even the Form 1s, you see, when I had 4 Form 3s and 4 Form 4s, so the team was crowded. Now, after offloading the Form 4s, the Form 1s are going to get a chance. We have quite a large number of boys in Form 1s who are equally motivated, and we believe that even next year we may take Form 2s to nationals, because we had done that before. In 2019, we had Form 2s at nationals. So we believe even next year, we'll have a new team, yes, but the standards, we will not water down the standards. We'll still have to go up to the East African Games. The experience there was nice. On behalf of him, I have to say about the competition. With the competition there, the other badminton players, honestly, they are good. And if you're not prepared, I assure you, he's not prepared more than he is now, will also be beaten again. So he has to pull up, and also he has to engage into training again. He should not be proud of himself that much that he has made it at Form 3. We know that being there from 3 is a privilege, Yeah, you have the experience there. So when you come next time. I'm proud of this team, badminton, because this is a team that of self-sacrifice, and I'm very sure even if you come here tomorrow, is a team that you'll start training tomorrow. They don't wait for the activities to start next term. So this is hard earned from their hard sweat and hard work. They have pulled a number of boys. You have seen the coach is talking about Form 1s. When the Form 1s come, they are excited to join badminton. And it's a team that we believe will, is for the future. I want to thank the coach. The coach is very dedicated, and he has done a lot to transform some of these boys. Some of them came here without knowing anything about badminton, but he has transformed them. Now we are proud. We are developing talents that will help them in their life in future. Na rĩu tũrũge nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru na arĩ ta njĩra ya gũkorwo magĩthaitĩra ũnyui wa njohi, kũhũthĩra ndawa cia kũrebia na ningĩ wĩkinaĩ. Ũrũgamĩrĩri mbeũ njĩthĩ kuma icagi-inĩ cia Majengo, Shauri Yako na Mjini Slums taũni-inĩ ya Meru. Ikundi citarĩ cia gĩthirikari kana nĩcio ciĩtagwo NGOs, Karimi Foundation na Goodwill Foundation nĩciteanĩire kana nĩcikoretwo ikinyita timu ya Dunga FC na Tulivu FC na kuria igongona riri riraikorirwo rikiona muingi gukorwo makiamukira urigitani utari na marihu na kuririkana kana kuringana na muikariri giti wa Goodwill Foundation na Dickson Mwenda augite ati mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Meru no nginya makorwo makirugamia ringi na ningĩ nĩ marona gukorwo makinyihanyihia ciĩko cia waganu. Kwa leo tulikuanga na event ya Mega Medical Camp. Tumekuwa hapa na football matches ya charity. Kwa leo tulikuwa tunafanya event ndio at least tuweze kuleta mavijana pamoja, waweze kujijua hali yao. Mchezo kama hii hujumuisha vijana wanakaa pamoja. Unaona kama hii mchezo imeanza kutoka asubuhi saa 4. Saa hii ni kitu saa 11 inaelekea hapo. So time yenye ameshinda hapa akiwa timu yake imemwavoidia kupatana na mambo mingi kama wizi, kutumia dawa za kulevya, kulewa. Football generally, not only in Kenya, it demands a lot of finance. So if there's any way we can be supported for us to go a bit far, it will be very okay by us. Kenyan football, there are lots of talents, especially on this Upper Eastern, Meru, Isiolo. But it's very unfortunate that we've not been known out there. And I believe by this exposure, we would go far. Na rĩu tũrũge nginya kũrĩa mwena wa Eldoret kũrĩa nĩ itanyĩtwo gũkorwo igĩthakwo weekend ĩno kũrĩa mbĩtĩka ici cigũkorwo ikĩrehe hamwe athaki matanyihĩire 200 kũrĩa magĩkorwo makĩrũĩrĩra ngoga nyingĩ o hamwe na kĩmanjĩka kĩa mbere. Ici ciĩgiĩ mũthako wa golf, makĩria ma athaki a mbĩtĩka ici matanyihĩire 200 ningĩ kuma irabu ngũrani nĩ kana nĩ matanyĩtwo kũgomana mwena wa Ruiru Golf Course mbĩtĩka-inĩ cia ngothi iria itanyĩtwo gũkahanĩka kana iria itanyĩtwo kũhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Mbĩtĩka ĩno ĩkuona athaki aya kũrũĩra iheo kana gũkorwo makĩrũĩra iheo. Harĩria a ngarangano ici mereire athaki na airoreri mwago mũtheri. Na mbĩtĩka ĩyo ya kũrĩa mwena wa Ruiru Golf Course nĩyo ĩrakĩhe kanya gakwa ka mbere gagũkorwo ngĩhũmũka, no ndũgathiĩ kũraihu, tũthiĩ na mbere kwaranĩria kũu mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV, naguo mwena wakwa nĩ wa Mbũi Njaũ. Nyambe ndambũre amwe wa arĩa makĩingĩrĩte gũkũ kwa Mũthingi TV. Grace Mathu, nĩ ndagĩkorwo ngĩkuona ũragĩkorwo ũkĩrũĩra kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. Felix Solana, geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Felix Solana, anjĩra kazi nzuri sana, nipo ndani. Angĩkorwo he mũndũ ũkoragwo akĩenda gũtica na gĩthweri nĩ mũndũ ũgwĩtwo Solana, na ũgeithĩke harĩa ũkĩrĩ. Kariũki wa andũ ati nĩ ndakuona nawe akiuga wacirwo niko ndani. He mũndũ endete by the akwa mũndũ ũtarĩ ũtakanahe gĩtĩo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa andũ ati. Mũrũgi Job, ngatho cia mwanya na nĩndagĩkorwo ngĩkuona like keep your finest nĩguo agĩkoragwo akĩĩta. Acio no amwe wa arĩa magĩkoretwo makĩingĩra kũrĩa mwena wa Mũthingi TV. Nĩ gũkorwo ngĩũka mwena wakwa wa Wambũi Njaũ ngorwo ngĩrora arĩa magĩkoretwo makĩingĩra kana arĩa magĩkoretwo magĩtĩka register, no mbere ĩyo rĩ nyambe hũmũke, nĩ ndĩracokereria. Kuhagira riko na kuihura nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi, na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mĩthako, marebeta, nyĩmbo cia ũndũire, tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake nĩ ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩ twacokereria gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Ĩno nĩ metameta cia mathako, na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũragĩkorwo ũkĩhingũrĩra mũtambo waku, karibu sana. Nĩ rĩakwa Ngetika Wambui wa Njaũ, kana wa Nyendo kanjita kairĩtu ka mathako, kana the sports girl. Na gũkũ kwa metameta tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, na niĩ nĩ ningĩ gĩkoragwo ngĩgũtereba. Na tũgĩthiĩ na mbere tũcokereri iharo-inĩ, tũingĩre nginya kũrĩa mwena wa Eldoret kũrĩa mbĩtĩka cia Tisap Sevens iria irũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya kamarĩ ya SportPesa nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩambia wikendi ĩno, kũrĩa kũrĩa mbĩtĩka kana hi team ya Eldoret Sevens makoretwo makĩrĩra macambĩki a mũciĩ atĩ nĩ magũkorwo makĩmakenia na nĩ magũkorwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega wona mbĩtĩka ici ciambia. Kũringana na kana kũringana na team ĩno, matiragĩkorwo magĩtigĩra team ona ĩrĩkũ, kuona atĩ team ta Kabra Sugar na KCB nĩo maikoretwo magĩka wega mĩbira-inĩ ya gonya gũkũ bũrũri-inĩ. We have no reason not to perform. That's why we're in training right now, so that we can perfect on our mistakes that we had with the previous tournaments, so that we come up clean. I'm so happy at least we have this moment so that we can showcase our own talent out there, so that people can know what we have back home here. First, it's a big opportunity having this, and it when we if we come up well in this tournament, first as the captain I'll be grateful to carry it home. And also it will be a good challenge to my team that whatever we've been pushing in the training, it has come up well in the game. Yeah, it's a unique pool. Having Sigalagala in, it will be a bit of a challenge, I bet, but they will bring their best, we will bring our best. And at the end of the day, we will wish to be in quarters, then in semis. That's our biggest target. And because now we have the resources back at home, I don't see if it will be a challenge. Being at home, at least we will be having less challenges because from the previous circuit, we have been having quite a lot of challenges in traveling, accommodation, and it has been a hell of a journey. But we have traveled through the storm, and we are at home, in which we'll have to present the best of us. Eldoret has been a dormant place for rugby since Sepetuka, and this one will at least bring it live for our fans, the sponsors, and the neighborhood, which is the community of around Sports Club. We are really welcoming you guys to come and see the best. Rugby is back at home. Rugby is back at the core. Ũguo nĩguo timu ya kũrĩa mwena wa Eldoret ĩragĩkorirwo ĩkiuga. Na tũrĩ mbĩtĩka-inĩ cia Tisap, timu ya KCB onao matiagĩte kana matiagĩte gũkorwo magĩcokeria timu ya Eldoret, kũrĩa nake nyabara wa kĩrabu kana wa kĩrabu gĩkĩ gĩa KCB Bernard Mwalala agĩkoretwo akiuga nĩ agũkorwo akĩandĩkithia maumĩrĩra mega na makĩria o rĩrĩ agũkorwo akĩheo kanya ga gũkorwo agĩthaka mbĩtĩka ici cia Tisap. The preparation has been well. We had a break from Christie Sevens, came up grinding, focused and really energized. The younger boys who you will see in the squad who are coming up, and they're really excited to don on the KCB rugby jersey, because it's been a jersey that each and every person when gets the opportunity to don it has to achieve his level best. So it's going to be an exciting outing for the boys in the TSAP. We are looking, of course, to clinch it, but one game at a time. We're not looking. We're looking at, yes, the end result, the marathon, but this sprint has to start with one game. Tukihiũka nginya mbĩtĩka-inĩ cia Tuntigi nĩ mbĩtĩka igĩkoragwo igĩthakwo na kompyuta nĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩhanĩka gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa mbeũ njĩthĩ maragĩkorirwo makĩyumĩria na njĩra nene gũkorwo makĩnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Kũringana na mũnene wa ngarangano ici wa Nyũtũ wa Aigĩ, mena matanya ma gũtũma mũthako ũyũ ũkorwo ũkĩmenyeka mũno na ũkorwo ũgĩthakwo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ona ningĩ athaki gũkorwo makĩrũgamĩrĩra bũrũri mabũrũri mao mabũrũri-inĩ ma na nja. Of Tuntigi and the founder and the creator is to create a new sector of employment for esport players, number one. Number two, my objective is to make sure that we create a new sector of employment for the youth within the entire continent. I want to create superstars that come from Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda, Ethiopia, South Africa, Namibia, Botswana, so that we can compete amongst each other. There's so much potential that we have as Africans. Yeah, so basically what we are trying to do, the future of Tuntigi is we want to connect the gamers, the esport gamers, not only in Kenya, but also in the continent and outside. So right now Tuntigi is in Kenya. We are just launching in South Africa. We are soon launching in Tanzania. So our main aim is to connect these players across these different countries to play as a whole. And we are also trying to come up with a structure where we play their league of their own, the juniors, and maybe introduce in the institutions. Yeah. Na rĩu njĩtĩkĩria ngorwo ngĩrũga nginya mbĩtĩka-inĩ cia Kagi kũrĩa kĩrabu kĩhambataga ngarangano cia Kenya Premier League KCB nĩ mathiĩte na mbere kana nĩ maragĩkorirwo makĩambĩka meharĩria mao rĩrĩa maragĩkoragwo magĩtanya gũkorwo magĩkuruhana na timu ya AFC Leopards. KCB makoretwo magĩkũrĩra kana makoretwo makĩamba zoezi ciao kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka Grounds gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi. Sisi as a team tumeprepare kwenda for win. Hakuna none other than result. Sisi tunataka kama team ni win. Sisi tunataka kuja hao wamecheza yao ya kwanza ama ni si preparation yetu from the word go ilikuwa ni our first game, na venye kocha ametuambia ni we must win the game ndio itupe a good way forward ya hii league ya hii mwaka. Dani silverware ya kwanza KCB ndio tutakuwa tunaitafuta msimu huu. So hakuna kitu short other than that, kwa sababu nimekumbusha wachezaji, kwa sababu tuko na quality, tuna uwezo huo. Then sisi tuende uwanjani lazima tufanye kazi. So nadhani naleta tu hiyo believe kwamba tunaweza kushinda, kwa sababu nimeshinda kama mchezaji. Ndio. Hii itakuwa ya ushindani kwa kweli. Ukiangalia mchezo za kwanza zote kulikuwa na draws nyingi sana. So na expect kwamba kwanza federation ama Ministry of Sports watulete tu sponsor. Sponsor ndio inakosa. Nadhani sponsor wanaifanyia kila jinsi na najua kila uwezo wailete hiyo sponsor on board. So nadhani itakuwa ni kitu moja kubwa sana katika msimu huu. Na pia ukiangalia vizuri kulikuwa na hizi tuzo za wachezaji, mfungaji bora, kocha bora wa mwezi, vitu kama hizo. Nadhani zikirudi nadhani itakuwa ni inaleta inaleta ile motisha nzuri sana katika msimu huu. Hihi ndiũĩ kana wanerirĩria gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa England kana mwena wa London gũkorwo ũkĩrorera mbĩtĩka cia English Premier League rĩu ũkĩrĩ na kanya kuona atĩ kambuni ya wendia wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ Rubis na Castrol nĩ manyitanĩire na makarehe gĩkombe kĩa English Premier League gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩa no maragĩthiĩ na mbere kũheana tigiti 12 ya arĩa magũkorwo magĩthiĩ kũrĩa iharo-inĩ kana arĩa magũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Ngeretha gũkorwo makĩrorera mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe na mbĩtĩka cia English Premier League. Ningĩ makĩrĩ na mbĩtĩka na makĩrĩ na iheo ingĩ ta kana ta jerseys cia team kũrĩa mbĩtĩka kana hihi jerseys iria iraikorwo ikĩheanwo nĩ jersey ya Tottenham, Man United, Manchester City, Arsenal na Chelsea. Icio nĩ jersey wa iria maraikorwo makĩheanwo. Ũkorwo ũkĩingĩra kĩrĩa-inĩ kana ũkorwo ũkĩingĩra ũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩndũ ũreka no kĩhũthũ, no kũgũra maguta kana no kũgũra indo iria Rubis na Castrol makoragwo magĩkwenderia. Ndĩraikorirwo kana nĩ ngũthagathagĩire riboti ĩno ya ũrĩa ũgũkorwo ũkĩona gĩkombe gĩkĩ kĩa mbĩtĩka icio cia EPL na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmathĩra tigiti ũyũ wa gũthiĩ mwena wa Ngeretha. Wa Serena nĩkuo kambuni ya Rubis na Castrol manĩrĩire ũhoro ũyũ mwega wa gũtwara andũ mwena wa London kwĩrorera mbĩtĩka ngũthi cia English Premier League. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno ya Rubis Mr. Jean Christian Bergeron augĩte rĩciria rĩrĩ nĩ rĩa gũtuga agũri ao na kũhĩtũkĩra mĩthako nĩ magũkorwo makĩgucĩrĩria andũ aingĩ, na ningĩ ũnyitanĩri wao mbĩtĩka-inĩ nĩ ũkũhũra njeki na gũkũria taranda gũkũ bũrũri-inĩ. Doing a lot, and we are going to continue. For instance, we have a couple of initiatives like sponsoring the Kibera Black Star. It's a 5 years sponsorship, but obviously we are keen to continue. We are supporting events like Girls Run when we are promoting the girls through sport. Also, many other initiatives. Lately, for instance, we sponsored local teams for the WRC rallies. So we are everywhere, and we try to promote local talents and give them the support of a big international company like Rubis. Kambeini ĩno ĩgũthiĩ handũ-inĩ ha ciumia 12 kuma tarĩki 1 mweri ũyũ nginya tarĩki 24 mweri wa 11 kũrĩa ahũthĩri a maguta maya matanyĩtwo gũtugwo na iheo ngũrani ta tigiti wa gũthiĩ kwĩrorera mbĩtĩka ici mwena wa England hamwe na kwĩhotanĩra jersey cia team ta Manchester United, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Man City na Everton. Gĩkombe gĩkĩ gĩgakorwo gĩkinyagio mwena wa Carnival Grounds na handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtĩkaga Wambui wa Njaũ. Na gĩkombe gĩkĩ kĩa mbĩtĩka cia English Premier League kwa ihinda rĩrĩ gĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Carnival Grounds, angĩkorwo ũkĩrĩ mwena ũcio wa Lang'ata Road no ũkorwo ũgĩthiĩ kwĩrorera gĩkombe gĩkĩ, na kũrĩa wonanio ũyũ ũgĩkorwo ũkĩinĩkĩrĩra wona ciahenda wega thaa 10 na mũndũ ũgwĩtwo JJ arĩ we mũthaki kana ũrĩa ũthakagĩra kĩrabu kĩa kana ũrĩa wagĩthakagĩra timu ya bũrũri wa Nigeria onake akĩrĩ kũu mwena wa Carnival Grounds. Kũingĩra kwĩrorera gĩkombe gĩkĩ nĩ bure, hatirĩ kĩndũ ũragĩkorwo ũkĩrĩhio korwo gĩthiĩ kwĩyonera gĩkombe gĩa English Premier League kĩrĩa ũkuona mbere ya timu ya Arsenal na timu ya Chelsea. Na tũgĩthiĩ na mbere kĩrabu kana kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra kagi gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩhũrĩte njeki mbĩtĩka cia gũkũ bũrũri-inĩ cia Kenya Premier League ũũ nĩ thutha wao kũrehe metha-inĩ kana timu ya kana kũrehe TV ya ciothe cia Kenya Premier League. Mbĩtĩka na nguruhanio ĩno kana ũhoro wĩgiĩ kandarathi ĩno ĩkuona Azam gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra mbĩtĩka cia Kenya Premier League handũ-inĩ ha mĩaka 7. Kufanya vizuri katika kuitazama popote ulipo, umeenda Kakamega huko, huko Nyeri, huko Mombasa, umeenda porini huko, bado unaweza kuendelea kuiona vizuri ligi yetu ya Kenya. Kwetu imekuwa ni shauku ya muda mrefu sana kwa kweli kuona wadau wa michezo na sekta ya michezo inaimarika na kuendelea kutoa ajira moja kwa moja na zile za ziada ambazo zote kwa ujumla wake zina manufaa mapana kwa jamii yetu ya Wakenya. I'm very excited by that opportunity. I'm very excited by what we have done, that we didn't only speak about it, but we actually did it. So every player now get ready. More content on Azam 4. Tutakuwa na dedicated channel kwa Azam. Itakuwa ni Azam 4 HD. Kwa hivyo utaweza kuiona proper. Kutakuwa na shows pale wenzetu waki, na kutakuwa na content nyingi, sio tu kuhusu FKF Premier League, but vitu zingine nyingi tunazofanya katika football ya Kenya miezi ijayo. Kũrĩ na andũ a kĩrabu gĩa Chelsea na kĩrabu kĩa Arsenal maragĩkorwo makĩhũrĩra inegene atĩ nĩ ndĩragĩkorirwo ngĩona gĩkombe gĩkĩ mbere yao. Arsenal maikarĩte mĩaka 20, nĩ 19, nĩ 19 kana nĩ 20, nĩ hau ũguo matarĩ makĩona, no ndĩragĩkorirwo ngĩgĩkuhĩrĩria mbere yao. Tũgĩthiĩ na mbere, mbĩtĩka cia Kenya Premier League nĩ ithiĩte na mbere gwakĩrĩria kũrĩa cikoretwo ikĩingĩra kiumia gĩa kerĩ, kũrĩa timu imwe iragĩkorwo igĩthaka mbĩtĩka ciao cia mbere, na mwerekeri wakwa angĩkorwo nĩ aragĩkorwo akĩona table kana agĩkorwo akĩona ũrĩa mbĩtĩka cigũkorwo igĩthakwo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa gũgũkorwo gũgĩikara. Timu ya Ulinzi Stars makorwo magĩtũngana na timu ya Gor Mahia, timu njerũ makĩria ngarangano-inĩ ici. Murang'a Seals makorwo magĩcemania na timu ya Kakamega Homeboys. Tusker nao makorwo magĩtũngana na timu ya Kariobangi Sharks. Bidco United nao magĩkorwo magĩtũngana na timu ya City Stars. Timu ya Murang'a Seals mbĩtĩka-inĩ yao ya mbere magĩkorwo magĩthaka na timu ya Shabana, kũrĩa timu ya Murang'a Seals magĩkorire magĩkomia timu ya Shabana. Na ũririkane atĩ mbĩtĩka ĩno yakĩrĩ kũrĩa mwena wa mwena kana yakĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa Shabana, na nĩ magĩkorirwo makĩhota, kana Murang'a Seals nĩ magĩkorirwo makĩhota timu ĩno. Na mũthenya wa ira timu ya Shabana nĩ magĩkorirwo magĩthaka na timu ya Talanta, kũrĩa maragĩkorirwo makĩhota kuma draw ya bao 1-1. Ũguo maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ magũkorwo makĩhana gĩthemba gĩkĩ. Ulinzi Stars matũngane na team ya Gor Mahia, Murang'a Seals matũngane na team ya Kakamega Homeboys, Tusker matũngane na Kariobangi Sharks, Bidco nao makorwo magĩakana na team ya City Stars. Noguo nĩguo maũndũ magũkorwo magĩikara ngarangano-inĩ cia Kenya Premier League, na kũrĩa maũndũ no marathiĩ na mbere kwĩyarĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, mbĩtĩka cia Carabao nacio nĩ iragĩkorirwo igĩcokereria, tũkorwo tũkĩona ũrĩa mbĩtĩka cia mbere iragĩkorirwo igĩikara. Chelsea magĩkorirwo magĩtũngana na Wimbledon. Wimbledon angĩkorwo he rĩtwa rĩkoragwo rĩkĩhe kĩrĩa rĩtwa rĩrĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo AFW Wimbledon. Nao Harrogate magĩkorwo magĩtũngana na timu ya Blackburn, Nottingham Forest magĩtũngana na timu ya Burnley, Sheffield nao magĩkorwo magĩtũngana na timu ya Lincoln, na Doncaster makorwo magĩtũngana na timu ya Everton. Ũririkane atĩ mbĩtĩka icio iragĩkorirwo igĩcokereria kiumia gĩkĩ. Noguo nĩguo maũndũ maragĩkorirwo magĩikara gũkũ nĩ mbĩtĩka cia Carabao. Ithuĩ twĩta Manchester United, we can't relate by the way. We can't relate by the way. Mwena wa Carabao no akĩona timu ya Chelsea nĩo makĩrĩ harĩa igũrũ mwena wa mbĩtĩka ici cia Carabao. Ngĩarĩra icio ciĩgiĩ mbĩtĩka ici cia Carabao, nyingĩre mbĩtĩka nene, mbĩtĩka ya kũrĩa mwena wa Ngeretha arĩo mbĩtĩka ya English Premier League, na ngũkorwo ngĩkuonia ũrĩa maũndũ maragĩkorwo magĩikara mũthenya wa ira. Timu ya Luton magĩkorwo magĩtũngana na timu ya West Ham. Ũguo nĩ mũthenya wa ira Luton magĩkorwo magĩtũngana na timu ya West Ham. Mũthenya wa ũmũthĩ wona cienda wega thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, Crystal Palace makorwo magĩtũngana na the Wolves, Liverpool makogania na timu ya Aston Villa. Mwerekeri wakwa, ĩno nĩ fixtures cia Sunday, ndĩrenda cia mũthenya wa ũmũthĩ, ici nĩ cia Sunday. Kũrĩa Crystal Palace magĩkorwo magĩtũngana na timu ya Wolves, Liverpool matũngana na timu ya Aston Villa, The Gunners na Manchester United makorwo makĩrathana na makogania kũu nĩ timu ya Arsenal makorwo magĩtũngana na timu ya the Red Devils kana nĩyo Manchester United. Mwerekeri wakwa, Nĩ ndĩrenda fixtures cia mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo ngĩkwĩra ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩikara mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ ma mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ magũkorwo magĩikara gĩthemba gĩkĩ, maũndũ magũkorwo gĩthemba gĩkĩ. Sheffield magũkorwo magĩtũngana na timu ya Everton, Man City metane na timu ya Fulham, Burnley nao makorwo magĩtũngana na timu ya Tottenham Hotspurs, nao Brentford magũkorwo magĩkũngania na timu ya Bournemouth, Brighton magũkorwo magĩkũngana na timu ya Newcastle. Noguo nĩguo maũndũ kũrĩa mwena wa kana hihi kana mwena wa English Premier League magĩkorirwo magĩikara. Na ningĩ tũkĩrũga tũkĩherera ici ciĩgiĩ English Premier League, mbĩtĩka nene nĩ gatagatĩ ga timu ya Arsenal na timu ya Manchester United. Na rĩu ngĩeherera ici ngorwo ngĩingĩra nginya kũrĩa mwena wa UEFA Champions League ĩko gũkũ nĩkuo maũndũ maragĩkorwo makĩnyitanĩra. Timu ya Bayern Munich makĩrĩ group A, kana ngorwo ngĩkuonia ũrĩa ikundi cikĩhana. Group A, Bayern magĩkorirwo makĩigwo na Manchester United, Copenhagen na Galatasaray. Niĩ ngĩũka ngĩeherera gũkorwo ndĩ journalist, ngĩũka ndĩ analyst, group ĩyo ĩgagĩthira ũguo ĩgĩikarĩte, no tũtigagĩkorwo ningĩ tũkĩhũthia timu ya Galatasaray. Na Manchester United magĩkorwo makiuga angĩkorwo matirendaga mathake rĩu ngĩragĩkorirwo mũkĩmera. Group B gũkĩna Sevilla, athaki arĩa tũragĩkorwo tũgĩkaribisha na arĩa tũragĩkorwo tũkĩra congratulations nĩ gũkorwo magĩkinya haha, no ndiakĩona magĩthiĩ kũraihu. Nĩ timu ya Arsenal magĩkorwo makĩigĩrwo kana magĩkoretwo makĩigwo group B na PSV na timu ya Lens. Gũkũ gĩkundi gĩa C kwĩna Napoli, kwĩna Real Madrid, kwĩna Braga, kwĩna Union Berlin. Ũguo nĩ kuga ĩyo nĩ walkover kũrĩ team ya Real Madrid. Group D kwĩna Benfica, Inter Milan, Salzburg. Ĩyo ũkĩrora mũno Inter Milan mahota gũkorwo nĩ walkover harĩo, no ningĩ matigakorwo makĩhũthia timu ya Benfica. Gĩkundi kĩa E kwĩna Feyenoord, kwĩna Atletico Madrid, kwĩna Lazio na kwĩna Celtic. Ũguo nĩ kuga Atletico mena kĩrĩa mũno, na ningĩ Lazio nao makĩrĩ na kanya gũkũ. Group F na PSG, Dortmund, Milan na Newcastle. Ĩno nguona tarĩ yo group of death, ĩno ngwĩciria nĩyo group of death kwa ihinda rĩrĩ. Kwĩna PSG, kwĩna Dortmund, kwĩna Milan na kwĩna ageni mũno Newcastle mbĩtĩka-inĩ ici cia Champions League. Ĩno nĩ group of death, kuona atĩ Newcastle matikoretwo magĩka ũru ngarangano-inĩ ici. Ningĩ tũgĩthiĩ na mbere, group G ngĩrĩ team ta Man City, Leipzig na group ya Crvena Zvezda. Man City ndĩagĩkorwo ngĩona ta magũkorwo na kanya kahũthũ ga gũkorwo magĩthaka. Group H ngĩrĩ na Barcelona, Porto, Shakhtar Donetsk na Antwerp, na ndĩragĩkorwo ngĩona Barcelona ta magũkorwo mena ihinda ihũthũ, ningĩ no matigagĩkorwo ningĩ makĩhũthia kĩrabu gĩkĩ gĩa Shakhtar Donetsk. Noguo ĩno nĩ round ĩno kana mbĩtĩka iria cigũkorwo igĩthakwo haha nĩ mbĩtĩka cia round of 32, cioke ciakarangano tũthiĩ round of 16, maũndũ makorwo magĩikara ũguo. Ũguo nĩguo mbĩtĩka ikĩhana, nĩ mbĩtĩka cia Champions League, na angĩkorwo timu yaku ndĩrĩ ho, you can catch it on the other side. Angĩkorwo ndĩrĩ ho, you can catch it on the other side ya Europa githĩ kũrĩa ndĩrona nayo nĩ ĩragĩkorirwo ĩgĩkwo. Nĩ gũkorwo ngĩgĩkwĩra ũrĩa maũndũ kana ũrĩa mwena ũcio wa Europa maũndũ magũkorwo magĩikara. Noguo nĩguo mau no mamwe wa marĩa ndĩragĩkorirwo ngĩkũharĩrĩria. Nĩ mwena-inĩ wa kerĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehe, nĩ ngũkorwo na ageni arĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No mũno mũno ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ ũrĩa Budapest andũ maũndũ maragĩkorirwo magĩikara, kuona atĩ team mwena-inĩ wa arũme matinakorwo magĩka wega, kuona atĩ nyarari nĩo Gũkũ bũrũri-inĩ na mwena ũcio wa Budapest nĩ makorirwo makĩmatha kana nĩo maragĩkorirwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega mwena wa Budapest. Itanamba kũhũmũka nyambe ndambũre andũ a Facebook ingĩaga kũmatambũra ndĩrona andũ maiteta mũno atĩ ndinagĩkorwo ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri ciao na nĩmagĩkoretwo makĩaria. Mũndũ ũgwĩtwo John Peace kuma Gĩthũngũri ũgeithia andũ a fresha mũno ndĩgĩkorwo ngĩkuona. Kawanjirũ onawe no gĩkorwo ũkĩrorera wĩ Mariakani gũkũ nĩ Kilifi thĩinĩ ya Kilifi. George Ngugi pasi geithĩka mũno, thengio mũno nĩ gũkorwo ũkĩrorera metameta cia mathako. Na mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa andũ ati ndĩragĩkorwo ngĩona ũkiuga atĩ andũ a Arsenal nĩmũkĩte, no nani ndĩragĩkorwo ngĩkwĩra rũciũ nĩtũgagĩkorwo tũgĩcemania kana timu ya Arsenal magakorwo magĩtũngana na timu ya Manchester United kana the Red Devils kuria itakuwa ni kifo, kichapo na kuuliwa. Ndikĩũĩ no koragwo no ndĩ very sure he mũndũ ũtakoragwo ũrĩa ũngĩ. Na niĩ tũthiĩ na mbere kwaranĩria kũu mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV, naguo mwena wakwa nĩ wa Mbui Njaũ. Ĩno nĩ metameta cia mathako nyambe njikĩrie nĩ ndĩracokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa gũkorwo na ageni gũkũ mwena wa studio, no mbere ndaya twambe tũhũmũke nĩ tũracokereria. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba no na tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Kũhagĩra riko na kũihũra nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi, na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mĩthako, marebeta, nyĩmbo cia ũndũire, tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra na niĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Ĩ hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Andũ nĩ metĩkĩrĩtio kĩwatho kũrũrũngana. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station nĩ ũndũ wa defamation. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. No mũhaka ũkorwo na evidence na niĩ ndĩna right ya gũkũripoti. Ndũbatiĩ kũruma mũndũ o wothe, ona kũngĩgĩa na thĩna nĩ kũbatiĩ kuoya ikinya rĩrĩa kwagĩrĩire. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Right. Asante sana maridadi. Ala, na this time round mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthingi TV. Mwanzo this time round. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live and direct ndani mwa Muthingi TV ni kila siku ya Monday, It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday, papa kwa hapa live and direct nikikuletea zile movie brand new na ambazo ndugu brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Mekadeta, keep the timer ni kila siku mwendo wa saa 4 nyakati za usiku siku Monday to Thursday, papa kwa hapa ndani ya Muthingi TV, na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Mita 69.9 kuma tauni-inĩ ya Malindi nĩkuo gũtũngana na mũtitũ wa Shakahola ũrĩa ũikarĩire mũgũnda wa eka 800 kuma kaunti-inĩ ya Kilifi. Kware mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2023 rĩrĩa mũgũnda ũyũ wambĩrĩirie kũmakia thĩ yothe rĩrĩa mĩĩrĩ yakorirwo ĩthikĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere na kũmakia thĩ yothe kuona namba ya kwĩrathio na mbere na kuongerereka nginyanagia na rĩu mĩĩrĩ 425 nĩyo ĩthikũrĩtio gũkũ andũ 95 makĩhonokio marĩ muoyo. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthuthuria nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ kũrĩ tarĩki 26 mweri wa kenda mwaka-inĩ wa 2019 mũtungatĩri wa maigĩrĩra Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News International nĩakorirwo agĩkwĩrwo kũhingĩra ciana kanitha-inĩ wake. Nĩakorirwo kanitha wake ũgĩthiĩ ũkĩrorwo kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Furunzi taũni-inĩ ya Malindi. Nĩakorirwo akĩregana na gũkuruhanio gwa kũra gwa ciana 4 cia tũhĩĩ kuma mwena wa Mumias. Nimepata allegations against mimi kutoka kwa mzee ambaye ni wa kutoka pande za Mumias na ambaye alipoteza watoto wake. Nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria rĩrĩa ciana icio cieyumĩririe kanitha-inĩ wake nĩ akorirwo akĩhũrĩra ithe wa ciana ici thimũ na kũmwĩra ciana ciake itirĩ Kakamega ta ũrĩa ciamwĩrĩte no irĩ mwena wa Malindi. Watoto wake wamepotea kutoka nyumbani. Walipotokea kwa kanisa, mimi nilikuwa mwaminifu na nikamjulisha, na ilikuwa ni wakati ambapo yeye mwenyewe alikuwa ameniambia wamemdanganya, walikuwa wamemdanganya, walikuwa wamemwambia wako Kakamega kwa kanisa wakiomba huko. Nĩ amwĩrire amũhe kahinda arie na ciana ciake na nĩ igũcoka mũciĩ, no ithe wa ciana nĩ okire Malindi atakũmwĩra na akĩmũthitanga ona thutha wake gũkorwo no aragia na mũriũ wake wa university. Alitaka mawaidha kwangu kutokana na kile angeweza kufanya, na nikamshauri nikamwambia awapatie watoto muda wa kutuliza akili zao na mawazo yao, na niendelee kuongea na wao, na hatimaye ninajua tutaweza kufikia mahali ambapo watakuwa wameafikiana na warudi nyumbani. Nĩaugĩte nĩmanyitirwo marĩ 11 na magĩtwarwo borithi no gũtiarĩ na ũira mũiganu na ũguo makĩrekererio. Baadaye siku yake ya pili tena alinikujia na maaskari wakatuchukua kama watu 11 wakatupeleka huko ndani seli, na waliposikiza hiyo story ya kwamba hata wakati watoto wamepotea hakujua, lakini mimi nikamwambia watoto walipo na wametokea na nimewaona. Benson Mutiba ũrĩa nĩ ithe wa ciana ici nĩ atarĩirie ũrĩa endete ciana ciake na ndamenyaga mwana wake wa mbere nĩ agatũngwo nĩ mathĩna, na arĩ university mwaka-inĩ wa kerĩ nĩ akorirwo akĩmũtarĩria maũndũ marĩa araigua thukuru-inĩ. Nao kijana wakati aliitwa kutoka form 4 alipita akaitwa Kibabii University, nilifurahia kama mzazi nikijua sasa atakuwa tegemeo langu na ataniokoa na wenzake, na nikafanya juu na chini nikampeleka Kibabii University, na wakati aliingia huko 2019 first year, mtoto alikuwa tu mzuri mara ya kwanza. Ya pili mtoto akabadilika, akuja kwanza kuniambia dadi, kuna mambo iko kule shuleni sio mazuri, wenzangu wako huko ile mambo wanasema mambo sio mzuri, lakini nitakuja kuambia baadaye. Ahiga thukuru nĩ aikarire kiumia kĩmwe atarĩ ainũka, na rĩrĩa ainũkire nĩ akorirwo akĩmwĩra matige mawĩra na ciana ciao itigathiĩ thukuru kuona thĩ ĩ hakuhĩ gũthira. Baada ya wiki moja kama shule zao zimefunga, akianza kusema ati dunia inaisha, Yesu anarudi, niache kazi, mama aache kazi, wenzake wasiende shule. Nikamwambia mambo mwayatoa wapi yote? Akaniambia nimeshuhudia mwenyewe na macho, na niko na wenzangu, sio peke yangu, wenzangu kule shuleni Kibabii tumeenda nao mpaka Mombasa. Kwa hiyo Pastor Mackenzie na ametuhubiria Injili. Nĩageririe kũregana na ndeto ĩno no ĩndĩ ũhoro ũyũ ndwakorirwo ũkĩrĩkĩra haha, kuona ciana ciake nĩ ciathire na mbere na kũmwĩra nĩ igũtiga thukuru nginya agĩthiĩ gũcithitanga gwa borithi. Nikakuja nikaonya, nikakuwa mkali, hata nikapiga ripoti kwa polisi kuambia kuna mtoto amekuja university na mafundisho sio mazuri, anazuia wenzake hata kwenda shule. Wakanambia ndio muonye, mwambie asipoenda shule Kibabii, wenzako asipoenda shule tutakuja kuwashika. Nĩ atarĩirie ũrĩa onire namba ya mũriũ wake ĩ Malindi, na ũguo nĩguo athire na maabitha a borithi kuma mwena wa Mumias na makinya Malindi magĩthiĩ gwa Pastor Mackenzie. Wa Bungoma anaitwa Nzioka akatrack hiyo namba akapata iko Malindi. Akaniambia sasa mtoto ako Malindi. Na nikakumbuka aliniambia story ati Pastor Mackenzie ako wapi? Malindi. Nikasema basi mtoto atakuwa ameenda kwa hiyo pastor na wenzake. Nikakuja Mumias kupiga report. Wakati nipiga report Mumias kwa watoto watatu wametoka Mumias hao kwa shule, ndio nikapata kuna transfer, polisi walikuwa transfer kutoka Malindi, wakanielezea kama huyu mtoto ako Malindi atakuwa kwa hiyo Pastor Mackenzie na anahusika na mambo ya wizi wa watoto. Nĩarĩkĩrĩirie na kuga OCPD nĩamũgarũrũkire na kuga ciana icio ti ciake nĩ cia Mackenzie kuona nĩmacinĩte maratathi mao ma gũciarwo. Then baadaye akanambia ona, na uko na sasa ile analeta watoto, uko na birth certificate? Nikamuuliza sina birth certificate, watoto walibeba waliletea pastor zote, document zao za shule walichoma. Maya meyumĩrĩtie rĩrĩ ikereka rĩa gatano rĩa ũthukũria wa mĩĩrĩ ũrathiĩ na mbere gũkũ Paul Mackenzie agĩkinyio igoti-inĩ rĩa Shanzu rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Handũ Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Tũkũhagĩra riko na kũihũra nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi, na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya Itaha rĩa Maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mĩthako, marebeta, nyĩmbo cia ũndũire, tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya Mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Ĩ hihi nĩ ũĩ Nĩ rĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩ ũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Andũ nĩ metĩkĩrĩtio kĩwatho kũrũrũngana. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station nĩ ũndũ wa defamation. Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. No mũhaka ũkorwo na evidence na niĩ ndĩna right ya gũkũripoti. Ndũbatiĩ kũruma mũndũ o wothe, ona kũngĩgĩa na thĩna nĩ kũbatiĩ kuoya ikinya rĩrĩa kwagĩrĩire. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Right. Ah, asante sana maridadi. दोनों डंडे का जोर दिखा. Ala, na this time round mambo yameweza kuchamuka hapa ndani ya Muthingi TV. Mwanzo this time round. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live and direct ndani mwa Muthingi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live and direct nikikuletea zile movie brand new na ambazo dugo brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Mekadeta keep the timer ni kila siku mwendo wa saa nne nyakati za usiku siku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthingi TV, na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Irio to kũhagĩra riko na kũihũra nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Mĩthako, marebeta, nyĩmbo cia ũndũire, tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra na niĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Na nä twacokereria guku nä kwa Muthingi TV ĩno nĩ meta meta cia mathako nĩ ikĩreka rĩa kerĩ. Rĩrĩa ngũgĩkoretwo ndakwĩra nĩ ngũgĩkorwo na mũgeni harĩa tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngarangano gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũno mũno ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ Budapest, ũrĩa tũragĩkorirwo tũgĩka. Ũririkane mũthenya wa ira nĩ magĩkorirwo, kana athaki aya nĩ magĩkorirwo magĩtugwo nĩ mũnene wa, kana nĩ mũnene wa bũrũri, ndagĩtarĩ William Ruto, nĩ gwĩka wega hamwe na Malkia Strikers, onao nĩ maragĩkorirwo magĩtugwo. Na tũtagũte marĩgũ rĩu, kuona atĩ mathaa nĩ mathiĩte mũno, ngorwo tũkĩ introduce mũgeni witũ na harĩa agĩkorwo agĩtwĩra etagwo atĩa, onokorwo nĩ muona agĩte gũkũ, akorwo agĩtwĩra etagwo atĩa nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Ndiũĩ twĩna drum rolls, no we ndwagĩrĩire ona kũhũrĩrwo drum rolls. Ndirĩ mũgeni, o toguo wagĩkorwo ũkiuga nĩ njũkangĩte. Rĩtwa nĩ Wairobu wa Gatuma, ĩni. Umere umĩte kũ? Nĩkĩ gĩatũma ũke mathaa mau? Ndingĩaga gũcina, no nginya ingĩacina. Ĩ nĩ ndakorwo ngĩcererwo hanini, no ngamba ngacunga mũhera. Gũtiagaga tũmaũndũ ta tũtũ ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na ngari cia moko ciakĩte na moko ma andũ. Nĩ hathiaga ũguo wagĩcemania na maũndũ ũtagũkoragwo ũkĩ expect. Rĩu ndagĩũka tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gwĩthegea thĩinĩ wa iharo citiganĩte. Nĩguo rĩu rĩ, ndĩrenda twambie na ũhoro wĩgiĩ Budapest. Timu ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩkorirwo ĩgĩcokereria, magĩkorirwo makĩamũkĩrwo wega thutha wa kĩndũ gĩgwĩtwo, kana thutha wa kũrĩa Senate gũkorwo makiuga ũhoro wĩgiĩ wamũkĩri, kana nĩ National Assembly magĩkorwo makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa team, kana ũrĩa timu ya bũrũri ĩkoragwo ĩkĩamũkĩrwo. Nĩ ndĩronire nĩ marakĩrwo makĩamũkĩrwo nĩ PS, makorwo magĩcokereria na ngoga 10, na harĩa airĩtu kana nyarari nĩo maragĩkorirwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mwena wa arũme? Thaa ici ũguo ndiramenya nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere, tondũ ũngĩkĩrora nginya o kiumia-inĩ gĩkĩ, timu ya Malkia Strikers nĩyo njorua cia Africa. Cia Africa. Na ũngĩkĩrora ona ngoga iria cirakorirwo, tiga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon, ngwĩciria rĩngĩ no gatũngĩra rĩngĩ na ngoga 2 peke yake, thutha wa gũkorwo akĩhota gwĩkuruhania thĩinĩ wa mahenya merĩ matigaine, ihenya rĩa ngiri rĩa mita 1500 na 5000, na mũndũ gwĩtwo Mary Moraa thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 800. Thĩinĩ wa arũme ndiramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, na ngwĩciria amwe hihi nĩ meheretio. Ũngĩrora mĩaka ĩyo na hau kabere, Kenya nĩ yakoragwo ĩgĩ kana ĩkĩandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa mahenya maya, na kuma mwaka-inĩ wa 2011 Kenya ndĩkoretwo, yani ĩkoretwo ĩkĩandĩkithia makĩria ma medal cia thahabu rĩngĩ ta 5 ũguo. Ũngĩkĩrora mwaka mũthiru rĩrĩa tũtonyithĩte thĩinĩ wa mahenya ma Oregon, twakorwo tũkĩinũkia thahabu 2 peke yake. Thaa ici ũguo onokorwo nĩ magĩkorwo makĩongerera, no arora mwena wa arũme nĩ mangĩrekire wegega gũkĩra ũrĩa marakorwo makĩandĩkithia, makĩrĩa rekondi ya gũkorwo makĩhota silver na bronze. Yeah. He ihenya mũno mũno thaa ici rĩrandua nĩ ihenya rĩa mita 3000. Kimboi nĩ gũtoroga atũrogire, kana nĩ atĩa gwathire na mbere, kuona atĩ kuma rĩrĩa Ezekiel Kimboi akorirwo akĩerera ihenya rĩrĩ, tũtirĩ thahabu ĩngĩ ihenya? Ngwĩciria niĩ njugaga nĩ kũnacha ũhoro wĩgiĩ kũihũria kĩratũ kĩa ũrĩa wĩ hau gabere, kana ũcio wĩ hau mbere yaku. Thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ, yes, Kenya nĩyo kana na hau gabere nĩyo yoĩkaine. Rĩrĩ nĩ ihenya rĩa Kenya, ona ateng'eri matarĩ maraingĩra thĩinĩ wa kĩharo. Ngwĩciria mũndũ wa mũico gũkorwo akĩhota ihenya rĩrĩ rĩa kũrũga maĩ na mĩgĩko rĩa mita 3000 nĩ mũndũ gwĩtwo Conseslus Kipruto. Kipruto mwaka-inĩ wa 2019 kũrĩa thĩinĩ wa Doha, Qatar. Kuma hau mahenya maya matabanĩte maita merĩ Kenya ĩtagũkorwo ĩkĩhota gũkorwo ĩkĩhota gold kana ngoga ya thahabu thĩinĩ wa mahenya maya. Nĩ ngwĩciria rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra mahenya gũkũ bũrũri-inĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara thĩ. O toguo ndakorirwo ngiuga, mahenya maya makĩambĩrĩria kwĩna maũndũ mokĩte megiĩ science. Tũkũnjĩra, yes, nĩ tũrona kamwana gaka rĩ kena taranda, no ũrakarekeria gathi gateng'ere na kũu, no ndũramũbundithia ũhoro wĩgiĩ tactics cia gũkorwo cigĩka atĩa. Hau nĩ ũronaga rĩngĩ amwe, rĩngĩ ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ ambĩrĩria e thĩinĩ wa namba cia mbere, no ũroka gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria ihenya rĩrĩ ndũrĩ na the finishing power. Maũndũ ta maya nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo makĩ ũrĩ mũndũ arĩ o mũnini wakorwo ũkĩka atĩa, ũgĩbundithio kahora, nĩgetha nginya rĩu ũgoka ũkũrĩte ũrĩa ũrathiĩ ũtwaranĩte na kĩ na coaches ũrĩa wa gũkorwo ũgĩgũbara. Yeah. No ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Conseslus Kipruto, nake ahanĩte mũthaki wa Manchester, na tũngũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wake, etagwo mũndũ gwĩtwo Rafael. Injuries. Kuona ũngĩrora ihenya rĩrĩa rĩagĩkorirwo rĩgĩteng'erwo thutha wa Oregon, mahe ihenya mateng'erire one week after, rĩrĩ ihenya rĩrĩkũ? After Oregon he ihenya rĩokire gũteng'erwo na ũngĩrora agĩthiĩ kũrĩkia hau nĩho mũndũ gwĩtwo Kipruto agĩkorirwo agĩtera mbaũ na kumagia hĩndĩ ĩyo bado ndarĩ a pick pace yake. Mũndũ gwĩtwo rĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Omanyala agĩkĩrĩkirie akĩrĩ namba 7. Nĩ tũkĩmũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kwĩ Omanyala? Ngwĩciria ũngĩrora Omanyala ica ikuhĩ akoretwo agĩkuruhania na mahenya maingĩ mũno. Na kaũndũ kamwe kegiĩ ũhoro wĩgiĩ Omanyala, ngwĩciria o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkuruhania na mahenya maingĩ, mwĩrĩ nĩ ũnogaga. Ndio, true. Na njuge arĩa mũrang'ethanĩra nao rĩ, rĩrĩa ũrathiĩ na mbere na kana gwĩkĩra atĩ thĩinĩ wa kĩrĩa kĩingĩ, o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩkuruhania thĩinĩ wa mahenya maingĩ rĩ, arĩa mũgathiĩ kũng'ethanĩra nao nĩ marakwĩrorera, koguo nĩ marona tactics ciaku ũrĩa cihana, na ĩgakorwo ĩ raithi mũno gũkorwo magĩka atĩa, makĩng'ethanĩra nawe na kũmenya weakness ciaku cihana ũũ na strong points ciaku cihana ũũ. Ũhoro wĩgiĩ Omanyala, ngwĩciria arĩ na kahinda kanini mũno ga gũkorwo akĩharĩrĩria thĩinĩ wa mahenya maya ma World Athletic, tondũ akoretwo agĩkuruhania na mahenya maingĩ mũno gũkũ bũrũri, thĩinĩ wa gĩtaro-inĩ kĩa Africa, na ũhoro wĩgiĩ Diamond League, na kũrĩa nginya gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya, mahenya marĩa aragĩkoragwo agĩtĩrwo. Ngwĩciria nĩgetha ũkorwo ũkĩharĩria na mahenya ma thĩ kana korwo wambe ũtĩki kahinda, nĩtuonire mũndũ gwĩtwo Helen Obiri akĩeheria thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia thĩ, nĩ gũkorwo yes, nĩ akoretwo agĩkuruhania na mahenya mangĩ, akona ndarĩ na time ya gũkorwo akĩrikaba thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Yeah. Omanyala ona akĩheana reason yake gũkorwo akĩaga kwandĩkithia wega rĩ, nĩ ndĩagirie gũcaria reason ĩyo, ngona nĩ ta ĩmwe na ũrĩa Kipchoge augire matukũhingana, tondũ rĩu ũkĩigua akiuga atĩ mwili ilikataa, ũkarigwo mwili ilikataa bro na ulikimbia, yani nĩ tũrona ũrĩa ũraũtwara no nĩ ũrakĩregire. Nĩ fatigue. Na ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Noah Lyles, no nĩ ta mũthomete, nĩ amenyire rĩni ĩrĩa we waigua rĩni ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Noah Lyles wa USA nĩ akoretwo onete mũndũ ũgwĩtwo Omanyala amuoneire kũraihu, na nĩkĩo ĩkorirwo agĩũka akĩmũhĩtũka. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Moraa na ĩkorirwo akĩeheria mũndũ ũgwĩtwo Athing na ĩkorirwo akĩmweheria ihenya-inĩ rĩa mita 800. Hihi a future ya Mary Moraa tũkĩmĩthima na mbĩtĩka ĩyo rĩ, ĩhana atĩa? Ngwĩciria okorwo hena airĩtu erĩ makoretwo magĩka wega thĩinĩ wa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Mary Moraa na mũndũ gwĩtwo Faith Kipyegon. Atĩ thĩinĩ wa ihenya nĩ ũrakorwo ũkĩmenya okorwo ti thahabu okorwo akĩrehe, nĩ akorwo akĩrehe ngũge ĩngĩ. Hena kairĩtu kangĩ ndĩrakorirwo ngĩrorera thĩinĩ wa ihenya rĩu rĩa mita ngiri magana rĩa mita 5000, mũndũ gwĩtwo Beatrice Chebet, onake onokorwo no young, no thĩinĩ wa the right steps ya gũkorwo agĩka atĩa, ona Faith Kipyegon agĩkehera thĩinĩ wa ihenya rĩu rĩ, twĩna future thĩinĩ wa ihenya ta rĩu. Mary Moraa ũngĩrora onake nĩ akoretwo akĩrutanĩria mũno, na ngwĩciria no eke njuge no ta mũnyaka bũrũri wa Kenya ũkorwo wĩna mũirĩtu ta ũcio thĩinĩ wa ihenya ta rĩu. Yeah. Na Mary Moraa aragĩtirwo the dancing queen. Nĩ arambirie kĩrĩrĩ ya Kimboi agwĩka Kimboi he ũndũ agekaga ati nĩ tũragĩkorirwo tũkĩinũkia ngoga 10, which is a good thing. Tũragĩkorwo tũkiuma namba 5 kũrĩa mabũrũri-inĩ mothe, na tũragĩkorwo tũkiuma tũrĩ namba 1 kũrĩa kĩrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Ũririkane timu ya Ethiopia tũramahotire na ngoga 1 tu. What does that mean mũtũrĩre-inĩ wa ihenya kũrĩ bũrũri wa Kenya? Ngwĩciria twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩikara thĩ o toguo ndakorwo ngiuga, mahenya marĩa yoĩkaine nĩ yani nĩ tũdominataga tohoro wĩgiĩ nginya marathon rĩu kĩgũkorwo tũkĩoya ĩgiĩ thabu o mwena wa atumia na mwena wa arũme. Ũngĩrora thĩinĩ nginya wa mahenya ma Oregon nĩ kũgiginyana, twakorwo tũkĩgiginyana, tũkorwo tũkĩinũkia thahabu 1, kĩrĩa ngoga 1 thĩinĩ wa ihenya ta rĩu rĩa marathon. Ũngĩrora mabũrũri ma Uganda na Ethiopia nĩo makoretwo makĩng'ang'anĩra ũhoro ũgũka nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ mahenya ma gũtua ng'ongo. Koguo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩta kana rũhonge rũrĩa rũkorwo rũkĩrũgamĩrĩra kana rũkĩramata mathako gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro wĩgiĩ mahenya, rũkorwo rũgĩikara thĩ rũtongoretio nĩ akina Jackson Tuwei, makorwo makĩmenya hihi rĩ kũrĩa thĩinĩ wa Budapest twakorwo tũkĩandĩkithia maumĩrĩra mahana ũũ. Kũrĩa nakuo mũciĩ-inĩ wa Oregon, yes, bũrũri wa Ethiopia wakoretwo warĩkĩtie mbere itũ, twarĩ na namba 2 thĩinĩ wa mahenya mau, no rĩu tũkĩmarũga. Hihi kĩ gacĩra nĩ ha tũgũkorwo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũngĩrĩra nĩ tũcoke mĩaka ĩyo ya na hau kabere? Na do you feel twĩ ta bũrũri nĩ tũkoretwo twĩ in a comfort zone? Nĩ twakoretwo tukiuga ithuĩ nĩ tũdominataga, tũtitĩkaga challenge ya gwĩka ya gũkorwo tũkĩ-improve. Ta rĩu ũngĩrora bũrũri ta kĩ wĩtagwo atĩa, ũyũ mũirĩtu wa bũrũri wa Kenya aumire wa wateng'erire ihenya rĩa 3000, rĩa mita 3000 kũrĩa mwena wa Oregon, etagwo atĩa bũrũri ũcio? Hihi nĩ ũrafeel ta mabũrũri marambia gũka gũtu overpick? Thaa ici ũguo ũrĩa kũhana ũgĩkĩrora ta rĩu Kũrarĩ na issue ũgĩtuĩka CS wa mathako, hena gakurubu gake arĩ nako agĩkorirwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mahenya mau andũ matagĩrĩirwo. Ngwĩciria mbia cikorwo cikĩrutwo na nĩ thirikari imwe nĩ cirahũthĩka ũru, tondũ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhũthĩka na ũhoro wĩgiĩ kũrũgamĩrĩra ateng'eri aya, nĩgetha nginya mbia iria wona wona ciaigwo harĩa, mũthaki ona nginya kĩheo kĩrĩa arerĩrwo nĩ thirikari rĩ. Rĩu ũguo wakorwo ũkiuga mũndũ ũgwĩtwo ta Nora Jeruto, ngwĩciria athamĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Kazakhstan. Kazakh. Nĩ aciarĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ, no akabuta kuona atĩrĩ, handũ ha gũteng'erera bũrũri wa Kenya, onokorwo rĩngĩ e royalty, akona geke ndũĩ thaa ici ũguo rĩ, ona ingĩ marateng'erera ũhoro wĩgiĩ mbeca. Koguo akona atĩrĩrĩ, wona ndahotanĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kazakhstan thĩinĩ wa ihenya ta rĩrĩ rĩa mita 3000 kũrũga maĩ na mĩgĩko rĩ, ngũheo mbia cigana ũũ, nayo Kenya rĩ, tũheagwo ũũ. Koguo rĩ, handũ ha kũrũgamĩrĩra Kenya rĩ, na tondũ taranda ĩkũrũgamĩrĩra ihinda inini rĩ, kaba njenjie kĩ ũhoro wĩgiĩ ũraiya, Nationalism. Thiĩ kũrĩa njoe mbia icio kahinda kanini, njĩke atĩ ona ndakĩrita cikandeithia mahinda-inĩ ma thutha. Yeah. Ũkĩrora mũthenya wa ira, president nĩagĩkorirwo na kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo president na minister wa mathako Ababu na Mwamba nĩ magĩkorirwo makĩrugũria Talanta Plaza. I think nĩ wabici ciake igũthamĩra kũu kana nĩkĩ kĩragĩkorwo gĩthamĩra. Onaho nĩ maragĩkorirwo makĩranĩra na mũno mũno mararĩria ũhoro wĩgiĩ iharo gũkorwo igĩkinyĩra standard kana gũkorwo igĩkinyanĩra ikĩro cia kĩmabũrũri. Hihi ũkĩrora we wĩ ta rĩu tũkũige thaa ici tũkweherie ũthiũ-inĩ wa mwandĩki wa mohoro, tũkũige mwena-inĩ wa analyst, nĩ story cia njamba kana tũrĩtũraga ũguo tũinaga icio? Thirikari kaingĩ nĩ tũĩ twanaigua na rĩrĩ ti rĩa mbere na ti rĩo rĩa mũico. Kuga nĩ maugaga, no hihi rĩ, tũrenda kuona ciĩko, tondũ ngĩririkana ũhoro wĩgiĩ ta rĩu Talanta Hera nĩ yakorirwo ĩkĩrugũrio, na ngwĩciria niĩ kũringana na woni wakwa ũrĩa makorirwo makĩmĩrugũria rĩ, ndigwĩciria nĩ yarugũrio na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, tondũ ndigwĩciria mena mĩtaratara mĩrũmu ya gũkorwo makĩraninya tabarĩra ĩno ya gũkorwo magĩetha taranda cia athaki matiganĩte, na nĩ magũkorwo magĩthamia wabici, no arĩa magũkorwo makĩheo ũigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra tabarĩra ta ici rĩ, kĩgĩna wona kĩanengeranwo rĩ, mena ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩhũthĩra mbia icio wega na gũtigĩrĩra o ciringi o ciringi nĩ yathi harĩa yagĩrĩirwo gũkorwo kana mena ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra mbia icio o harĩa hothe ciakorwo cigĩthiĩ. O mbere nĩ ndĩragĩkorirwo ngĩcokia ngĩuga nĩ marekire wega kũhe athaki aitũ mahũa rĩrĩa makĩrĩ muoyo. Nĩ magĩkorirwo magĩtugwo, nĩ magĩkorirwo magĩtuga timu ya Malkia Strikers, magĩkorirwo magĩtuga athaki arĩa othe magĩkorirwo makĩhotana kũrĩa mwena wa Budapest. No kĩũria gĩakwa kĩnene rĩ, nĩ hihi nĩkĩ mareka? What extra are they doing gũkorwo makĩona athaki aya mathĩna marĩa ma tene matinahanĩka rita rĩrĩ kana matikũhanĩka rita rĩngĩ magũkorwo rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ mbĩtĩka ingĩ? Ngwĩciria nĩ makorwo makĩrũgama na athaki, na njugaga okorwo thaa ici ũguo thĩinĩ wa federation kana ciama iria cikoragwo cirũgamĩrĩire mathako tofauti, nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo o ihinda rĩtarĩ kũraihu rĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩikara na athaki ta aya thĩ, magakorwo makĩmatarĩria mĩtaratara ĩrĩa maraiga ĩkĩringithanio na ũhoro wĩgiĩ thirikari. Thirikari ĩrenda tũikare atĩa? Okorwo nĩ rũhonge ta rũrũ rwa ministry ya mathako rĩ, hihi rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ rũrutĩte nĩgethuo gũtigĩrĩra mũthaki ona talent yake ĩngĩgakinya mũthia rĩ, nĩ agakorwo akĩgunĩka? Ta rĩu ũngĩrora kũrĩa thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa rũraya, aingĩ ao makoragwo na medical cover. Ũngĩrora irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ, mũthaki wona aumia, ona ingĩ twanaigua nginya story atĩ kĩrabu nĩ gĩakorwo gĩgĩ terminate contract ya mũthaki nĩ tondũ nĩ aikarire nja mũno na ndaramateithia, no nĩ ararĩhwo kĩ, nĩ arakorwo akĩrĩhwo kĩgĩna gĩa gũkorwo akĩrũgamia, no ndarathakĩra kana ndarateithia kĩrabu kĩu. Ũkona mũico mũico rĩ, nĩ ateanĩrio. Koguo kĩrabu ta kĩu ũkona kĩrakũhũthĩra no kĩrakwenda rĩrĩa we ũramateithia, no guoka nĩ hĩndĩ ũramabatara rĩ, chances ciaku cia gũkorwo ũkĩ-maintainwo nĩ kĩrabu kĩu ciĩ thĩ mũno. Yeah. Tukiheria icio ciĩgiĩ mwena wa Budapest, tũcokerere cia rugby. Rugby ya Tisap Sevens nĩ yagĩthiĩ kũrĩa mwena wa Eldoret, na kũrĩa menye athaki kana hihi arĩa erĩ timu igĩrĩ iria ciragĩkorwo ikĩng'ethanĩra haha nĩ timu ya KCB na timu ya Kabras. Hihi tũkorwo tũgĩtanya kĩ wikendi ĩno? Reke njuge KCB oko hena timu ikoragwo na management njega nĩ timu ĩno ya KCB tondũ gĩkĩrora ona arĩa magĩkoragwo marũgamĩrĩire kĩrabu gĩkĩ rĩ nĩ andũ mena mbeca. Kabras Sugar onao ndikuona tarĩ timu ĩ thĩ ũguo tondũ gĩkĩrora nginya kĩmera gĩthiru ũrĩa maragĩthakaga ũhoro wĩgiĩ rigi ya gũkũ bũrũri-inĩ guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthako wa gonya ti timu gĩkiuga nayo nĩ tũgĩkiuga maumĩrĩra mao nĩ moru na nĩ mũthako ngwĩciria gũkorwo ni KCB nĩ ĩkoragwo na macambĩki aingĩ mũno na rĩrĩa moka haha thĩinĩ wa Ruaraka nĩ wonaga nĩ timu ĩrahota gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria macambĩki maingĩ mũno koguo nĩ mũthako ũgakorwo wĩna gũkorwo ũkĩgucĩrĩria mawoni ngũrani. Mũroreri wa Mũthingi TV ũhoro wĩgiĩ ndereti cia gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri no kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrie tu twambe tũhũmũke nĩ tũracokereria. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Mĩthako, marebeta, Nyĩmbo cia ũndũire, tũcunjĩ twa Bibilia, nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Na nä twacokereria gå nä kwa Mũthingi TV. Ici nä metameta cia mathako nä rä a kwangetika wa boy wa njaũ kana wa nyeo kanjita kairĩtu ka mathako kana that sport girl tũrathiĩ kũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, no tũgũkora no tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ngarangano ici. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũragĩkorwo ũgĩtwĩrorera, thiĩ na mbere gũtwarĩria kũ mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV, naguo mwena wakwa nĩ wa Boy Njaũ that sport girl, ũkorwo ũgĩtũhe woni waku ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria tũgũkorwo tũkĩingĩra mbĩtĩka-inĩ cia Kenya Premier League, na kũrĩa ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ Azam gũkorwo magĩ board gũkorwo makĩnyitĩrĩra mbĩtĩka ici cia Kenya, gũkorwo makĩonania mbĩtĩka ici cia kĩrĩa mbĩtĩka cia Kenya Premier League ciothe. Hihi nĩ advantage ĩrĩkũ kũrĩ mbĩtĩka ici? Ũndũ wa mbere nĩ gĩkeno tondũ gĩkĩririkana mwaka-inĩ wa 2021 hĩndĩ ya Star Time mokĩte magĩkĩra agreement ya mĩaka 7. Thutha ũcio ĩikarire, yani matiikarire mũno nĩ ũndũ wa kwaga waragania thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩ wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ, no ona nĩ ũhoro wĩgiĩ mũbira. Yani ũngĩthikĩrĩria mĩario ya ya arũgamĩrĩri aya a Azam TV, maraugire kĩndũ kĩa mbere nĩ moĩ thĩna ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro wĩgiĩ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ transparency, na marauga angĩkorwo nĩ ũgũkorwo na ũrũgamĩrĩri mwega rĩ, sponsorship ĩno yahota gũkorwo ĩgĩikara nginya ihinda rĩa mĩaka 7, mĩaka ĩyo 7. Na ngwĩciria nĩ benefit kũrĩ timu tondũ gĩkĩ nginya Nick Mwendwa akĩheana araugire rĩrĩ rĩrĩa mbere timu cigĩkorwo cikĩamũkĩra kĩgĩna kĩega kĩa mbia gũkĩra mĩaka ĩyo na hau kabere arĩa manakorwo makĩamũkĩra, tondũ ũngĩkĩrora marakorwo magĩcaini kandarathi ya hakuhĩ mirioni 7.9, ndiũĩ kana nĩ 9 kana nĩ 2. Kĩu nĩ kĩgĩna kĩega mũno, no ona tokorwo ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩa mbia, ĩno nĩ exposure athaki makorwo makĩhe, tondũ ũngĩkĩrora na hau kabere irabu cirakoragwo okorwo ti gũ stream live na ũhoro wĩgiĩ social media account yanyu, okorwo mũtirĩ na ũhoti ũcio rĩ, ona ndũngĩmenya nĩ timu yakorwo ĩkiuma atĩa, nĩ tũrakorwo game ĩyo. No rĩu kwambĩrĩria haha rĩ, ona arĩa me kũrĩa thĩinĩ scout arĩa mena nja rĩ, no kwĩrorera tu thĩinĩ wa kĩ wa TV, magakorwo makĩona ũrĩa hihi timu ciragĩthiĩ na nĩ mũthaki ũrĩkũ magĩkorwo makĩoya ũhoro wĩgiĩ motungata make angĩkorwo hena timu ĩgũkorwo ĩgĩka atĩa ĩkĩmũbatara. Ngwĩciria nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria wega, na nĩ ihinda rĩa mbere o ta ũguo rĩragĩkorwo ngiuma kuma mwaka-inĩ wa 2021 rigi ĩgũkorwo ĩna sponsorship wa gũkorwo akĩrũma ihinda rĩega na ihinda rĩnene, na twahota gũkorwo tũkĩona ona athaki o ũguo tũrakiuga gũkorwo magĩthiĩ na nja wa bũrũri na magĩkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa rigi iria njega mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika ona thĩ ng'ima. Nĩ tũragĩkorwo tũkĩona debut ya timu ya Murang'a Seals na timu ya Shabana, na Murang'a Seals nĩ magĩkorirwo hihi Shabana merĩndĩ KPL kana hihi nĩ atĩa kũrathire? Ũngĩrora mbĩtĩka ĩno rĩ, no ũhoro wĩgiĩ ta playoff ũrĩa makorirwo magĩcemania, na ngwĩciria okorwo hena kĩndũ twĩta reke njuge ũhoro wĩgiĩ macambĩki ma mũbira, tondũ gũkorwo tũkĩrani kuma irabu ici cierĩ, tondũ ũngĩkĩrora nginya macambĩki arĩa mayumĩrĩtie thĩinĩ wa timu ici cierĩ rĩ, ndũngĩringithania na ũrĩa tũkoretwo tũkĩona rigi macambĩki marĩa yumĩrĩtie maronania timu ici cierĩ rĩ, yes no makorwo matarĩ na maso ile ya gũkorwo mena financial stable tuge ta au Shabana ũguo, tondũ nĩ tũrakĩona nginya kwĩna Ateti maragĩkorwo makĩenda gwĩkuruhania na timu ta ici, na rĩrĩa mũtagĩkorwo akĩingĩrithania tuona hena maũndũ merĩ matatũ matakorwo makĩagĩrĩra, tondũ ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri mwega. Ngwĩciria irabu ici cierĩ, yes, nĩ rĩa mbere magũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa rigi ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩrora Murang'a Seal gũkorwo makĩambĩrĩria na point ĩmwe, no korwo yes, makorirwo magĩbungĩrwo bao ĩyo ndagĩka cia mũico nĩ mũbira wa gũkoragwo wahota werekagĩra kana gũkorwo no ndagĩka cia mũico gũkorwo makĩandĩkithia ũhotani wao wa mbere. Nguga game ya mbere rĩ nĩ gũthima, ndũngĩrora game ya mwakorwo mũkĩingĩra thĩinĩ wa mechi cia kũhingũra rigi, koguo no ta gũkorwo match fitness ya athaki aingĩ rĩ ndĩkĩrĩ ho. Rĩu tũngĩmaheta game cia mbere ithano nĩguo tũgũkorwo tũkĩmenya hihi Shabana me ready thĩinĩ wa rigi ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrekeri wakwa, angĩkorwo kĩrĩ na fixtures cia ũmũthĩ cia Kenya Premier League, no ũkorwo ũkĩnengereria nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ma gũikara. Timu ya Shabana mũthenya wa ira magĩkorirwo magĩthaka na timu ya Tanta, na nĩ magĩkorirwo makiuma draw. Na ũririkane atĩ mũthenya wa ira, ũmenye Talanta ĩkĩambia nĩ marambĩte kũhũra yes, ĩragĩrirwo. Hihi ĩyo nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũcorera mbica rĩngĩ kana twambe tũikare tweterere? Nĩguo ndĩrauga, o ta ndĩrauga, nĩ mbĩtĩka cia mbere na ngwĩciria athaki matirĩ maraingĩra wega. Ĩno nĩ rigi njerũ, nĩ ti ta harĩa mũrakorwo mũgĩthaka thĩinĩ wa rigi ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩyo nĩ rigi ya hau iga igũrũ, na rĩu nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩthima, mũkorwo mũkĩingĩra thĩinĩ wa iratũ cianyu mwambe mũgĩthime hihi tũrakoretwo twabungwo, koguo no tuge defense ĩna mistake. Twambe tũkorwo tũgĩikare kana tũkiunanĩra njũng'wa, tũikare harĩa thĩ tũmenye atĩrĩ, thĩinĩ wa defense itũ rĩ, nĩ ha tũgũkorwo tũgĩthondeka nĩgetha tũtige gũ-concede, tondũ yao ya kerĩ, koguo defense itũ tũngĩhota gũ out rĩ, naguo ũgoka nĩ ũhoro wĩgiĩ department ya ũguĩmi kana ũhoro wĩgiĩ striking rĩ, nayo ĩhana atĩa, tondũ ĩno nĩ game ya kerĩ, bao nĩ ĩmwe peke yake, koguo thĩinĩ wa chance iria tũra create rĩ, tirahũthĩrwo wega. Kona mona thĩna wao harĩa ũrĩ rĩ, ngwĩciria kuma hau rĩ, twahota gũkorwo tũkĩona maumĩrĩra mega. Rĩu ũũ nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ ũgũkorwo ũgĩikara thaa 9, na ngwĩciria mbĩtĩka kwa ihinda rĩrĩ cikĩrĩ ndagĩka cia 45. Ulinzi Stars magũkorwo magĩtũngana na timu ya Gor Mahia, Murang'a Seals matũngana na timu ya Kakamega Homeboys, Tusker nao makorwo magĩtũngana na timu ya Kariobangi Sharks, Bidco makorwo magĩkana na City Stars. Hihi ũkĩrora kĩrĩa ĩno rĩ, Murang'a Seals, reke twambie na aya magĩũkĩte debut-inĩ. Hihi Murang'a Seals na Kakamega Homeboys, ũririkane Kakamega Homeboys makĩrĩ na advantage kana nĩ makoretwo ligi-inĩ na mena experience ya game, kuona marakĩrĩ mbĩtĩka-inĩ cia CAF, na aya nĩ hĩndĩ nao magĩũka nĩ ahotani a mbĩtĩka cia NSL, kana hihi nĩo first round up, runners up, kĩndũ gĩgwĩtwo NSL. Hihi ngarangano ĩno ũramĩona atĩa? Nĩ mũthako wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũritũ mũno, tondũ ũgĩkĩrora ũndũ wa mbere, kĩharo gĩa St Sebastian harĩa Murang'a nĩ ĩkoragwo, yes, ũngĩrora ona mbĩtĩka cia NSL, Murang'a Seal kĩmera gĩthiru magĩthaka harĩa thĩinĩ wa kĩharo gĩa St Sebastian, gũkorwo ũkiuma na point ciothe ithatũ ũkoragwo wĩra mũritũ mũno, tondũ ona tuona nginya game cia kĩũrata rĩrĩa makĩrĩ NSL, rĩrĩa magĩkorirwo makĩnyitwo ũgeni kĩrabu ta Gor Mahia, tondũ nĩ imwe nacionanagia talent ya igũrũ mũno. Koguo nĩ mũthako ũkorwo wĩna, reke njuge, wĩna ũritũ, na ngwĩciria toguo wakorwo ũkiuga ũhoro wĩgiĩ Kakamega Homeboyz, ũngĩkĩririkana kĩmera gĩthiru nĩ mambĩrĩirie ligi wega mũno, no he handũ hakinyire magĩtuba. Ndiũĩ kana season ĩno mahota gũkorwo makĩambĩrĩria wega, tondũ ũgĩkĩrora nginya rĩrĩa maragĩkorirwo as in makĩnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CAF Confederation, tutinona Kakamega Homeboyz ĩrĩa tũĩ, tondũ ũngĩkĩrora nĩ imwe cithakaga mũbira wa attacking mũno na nĩ mũbira ũkoragwo na mbaũ nyingĩ mũno. No rĩu ũngĩkĩrora kĩrabu kĩa El Bagazi nĩ gĩakorirwo gĩkĩmalimit matigabunge moka gũkũ bũrũri-inĩ kana me away, no rĩu magĩkorwo makĩrutwo ona mathiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Libya. Koguo ũgĩkĩrora kĩrabu gĩkĩ gĩa Kakamega Homeboyz gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Murang'a, nĩ magũkorwo makĩmenya twĩna experience ihana ũũ, na nao Murang'a Seal nĩ maramenya gĩkĩ nĩ kĩharo kĩa mũciĩ na twĩna macambĩki gũkũ mũciĩ, koguo no tũhũthĩre advantage gũkorwo tũkĩoya point ciothe ithatũ. No nĩ thenete kuona mathire kũhũrwo 4 ũguo mategwĩtĩra. Kĩrabu gĩa Tusker nĩmakoretwo magĩka wega mũno mbĩtĩka-inĩ cia ici cia Kenya Premier League. Ũmenye marari kana ũririkane marĩkirie makĩ namba 2. Na ũririkane Tusker magĩkorirwo makĩhotwo thutha wa gũkorwo mena kĩambĩrĩria kĩũru. Hau nĩho mbĩtĩka ciambirie aikĩmahũra chenga, magĩkorwo magĩtũngana timu ya Kariobangi Sharks. Nĩ kuona Tusker ta mena advantage ya gũkorwo nĩ makoragwo magĩka wega. Ona imwana ici cia Kariobangi Sharks ona cio cithakaga mũbira mwega mũno na aingĩ ao makomethera young. Imwana ici cia Tusker ngwĩciria kana ici cia mũndũ gwĩtwo Nyabara Robert Matano, ngwĩciria thaa ici ũguo nĩ magoka kana thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ marenda kuonania kĩmera gĩthiru kĩrĩa gĩkorirwo kĩeherio nĩ kĩama gĩa kũramata mũbira gũkũ bũrũri-inĩ, tũtiarĩ na mistake ya gũkorwo tũkĩoya kana tũkĩhotana ngerenwa ĩyo. Ũrore marakorirwo magĩtunyũkithio ngerenwa nĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia kĩmera gĩthiru na mbĩtĩka ya mũico nĩguo rigi yakorirwo ĩgĩthiĩ na game ĩyo ngĩrorera nĩ matongoretie matunyũkithirio kana gĩkombe kĩu kanua nĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia. Ngwĩciria thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ kĩrabu gĩa Tusker ũgĩkĩrora game yao ya mbere nĩ makorirwo makĩhotana na ĩno nĩ game yao ya kerĩ, koguo ndĩra expect mahota gũkorwo makĩhota, okorwo ti kũhota mahota gũkorwo makiuma draw. Yeah. Ulinzi Stars na Gor Mahia, Gor Mahia nĩ defend matikoretwo magĩka ona ũru ti ũru ũguo. Ĩno nĩyo ndĩrona tarĩ heavyweight mũno na Gor Mahia. Gor Mahia kaingĩ makoragwo makĩambĩrĩria rigi ũru na ngwĩciria game yao ya mbere maumire draw korwo ndĩrahĩtia. Na ũmũthĩ ngĩrora kĩrabu kĩa Ulinzi gĩtikoretwo gĩgĩka wega mũno na kĩmera gĩthiru matiakorirwo magĩka wega mũno ũguo, ta ngwĩciria ona makinya gatagatĩ makorirwo magĩcenjia nyabara wao na gĩkĩ nĩ kĩmera kĩerũ. Ngwĩciria nĩ maikarĩte makaunanĩra njũng'wa makarora kĩmera gĩthiru nĩ hatwahĩtĩirie ikinya ritũ na thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ rĩ nĩkĩ tũgũkorwo tũgĩka nĩgetha maumĩrĩra marĩa twakorirwo tũkĩandĩkithia kĩmera gĩthiru rĩ tũtigakorwo tũkĩandĩkithia rĩngĩ. Rĩu ndĩrenda tondũ tũtigĩtitwo ndagĩka 10 ndĩrenda tũthiĩ ihenya mũno tũkorwo tũkĩamũkĩra kana hihi mbĩtĩka cia English Premier League cia mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũgĩũkire na jazi ya Arsenal. Thank you very much. Nĩ wĩkire wega mũno by the way. Ngorwo ngĩamũkĩra mbĩtĩka cia English kĩo ũramĩona atĩa? Imwana cia Crystal Palace cigakorwo ciĩ mũciĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩao gĩa Selhurst Park na ngwĩciria imwana cia Wolves matiambĩtie kĩmera gĩkĩ wega tondũ ngwĩciria game yao ya mbere makorirwo makĩhũrwo nĩ kĩrabu kĩa Manchester United na nĩ game ngwĩciria imwana cia Crystal Palace ũgĩkĩrora maraumire gũkorwo makĩhũrwo nĩ thĩinĩ wa game yao ya mũico okorwo ndirahĩtia ndĩrona ta mathakaga na kĩrabu kĩa ya kerĩ kuma ya mũthia mathakire na kĩrabu kĩa Arsenal makĩhũrwo, koguo ũngĩkĩrora makoretwo mena kenjuge yeah matikoretwo na maumĩrĩra mega mũno na okorwo hena mũndũ kana mũthaki ũgũkorwo ũkĩrorwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Olise wa Crystal Palace tondũ ũgĩkĩrora kuma mũndũ ũgwĩtwo Wilfried Zaha nake ona akiuma agĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrabu kĩa Galatasaray rĩu no nginya methe mũthaki ũrĩa ũgũkorwo ta key player ũgũkorwo akĩihũria ithenya rĩu rĩake. Yeah. Arsenal kĩrĩa nĩ Liverpool ĩno nĩ ta sure bet kuna Aston Villa matikoretwo na kĩrĩa nao kĩega no Liverpool nao nĩ makoretwo magĩũkĩra ndĩ haha thĩ. Arsenal United ũririkane United maragĩkorirwo magĩcaina mũndũ gwĩtwo Amrabat magakorwo ningĩ makĩrehe Sergio. Hihi ngarangano ĩno ĩgakorwo ĩgĩikara atĩa? Rĩa mũico kĩrabu kĩa Manchester United gũkorwo ĩkĩoya ũhotani kana point ciothe 3 thĩinĩ wa kĩharo kĩa Emirates nĩ mwaka-inĩ wa 2017. Ferguson nĩwe warĩ nyabara wa kĩrabu kĩu kuma hau Arsenal makoretwo makĩhota kĩrabu kĩa Man U. Rooney nĩwe warĩ captain, koguo ndĩragũcokia ndĩrenda wone kuma mwaka-inĩ wa 2017 Manchester makoretwo mena manyabara aigana kuma hau. Ũngĩrora thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ nyambe njoke thĩinĩ wa kĩrabu kĩa Arsenal then Sport Pundit ona ma analyst ona nginya mashabiki nĩ makoretwo magĩ confuse nĩ Mikel Arteta tondũ akoretwo akĩhũthĩra formation tofauti mũno na ĩrĩa akorirwo akĩrĩkia nayo namba 2 thĩinĩ wa kĩmera na aingĩ marakiuga gũkorwo gũthiĩ na mbere hihi na gũthakithia athaki thĩinĩ wa wrong position ahota gũkorwo akĩaga nginya gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa top 4 tondũ ũngĩkĩrora mũndũ ta Thomas Partey gũkorwo akĩheo kana gũthakithio thĩinĩ wa right back na tũmũĩ wega mũthako wake nĩ ũĩkaine eta either CM kana central defense midfielder hau nĩho angĩkorwo akĩonania kĩheo gĩake wega na ũramũruta hau nĩgetha ũhote kũ accommodate mũthaki ũngĩ ahote gũkorwo ĩkĩmũ cost. Ũngĩrora nakĩo kĩrabu kĩa Manchester United, ĩno nĩ game ya kerĩ gũtirĩ striker ona ũmwe ũrĩa ĩrabunga bao. Mid nĩ maragũkorwo magĩbunga na defenders. Ĩyo ĩrakuonia atĩa? Koguo chances iria akina Bruno Fernandes marakorwo makicreate, aguĩmi matirĩ marakorwo makĩhota gũkorwo makĩtũmĩra mĩeke ĩyo. Rashford, mũndũ ũgwĩtwo Antony, na oho akina Jadon Sancho. Game ĩno ngwĩciria ũrĩa wakorwo akĩhota nĩ ũrĩa wakorwo agĩtũmĩra mĩeke yake wega. Na ũgĩkĩrora ona kĩrabu kĩa Arsenal rĩ, last season form yao ya mũciĩ yarĩ njega gũkĩra ya away. Thĩinĩ wa kĩmera gĩkĩ rĩ, form yao ya away nĩ njega gũkĩra ya mũciĩ. Thĩinĩ wa magĩthaka thĩinĩ wa Emirates nĩ matigĩte clean sheet thĩinĩ wa game ta hakuhĩ 5 cia ica ikuhĩ. Na ũngĩringithania na last season, thĩinĩ wa home nĩguo marĩ na record njega gũkĩringithania na kĩmera gĩkĩ. Koguo Manchester United mangĩhũthĩra kamweke kau ga gũkorwo makĩona Arsenal matikoretwo makĩiga clean sheet thĩinĩ wa home ground, makorwo makorwo magĩbunga mbere. Na ũngĩringithania kana ũkorwo okorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrorera games cia Arsenal, yes, gũkorwo games cia mbere nĩ marakorwo makĩambĩrĩria wega, no magĩũka kũrĩkĩrĩria hau nĩho marakorwo magĩconsidera bao. Koguo mani mangĩhota kũhold Arsenal thĩinĩ wa ndagĩka cia mbere, macoke mamabunge ndagĩka-inĩ cia mũico, mena chance nene mũno ya gũkorwo magĩbunga bao. The Gunners nĩ area na nĩ rĩu ngĩheo kanya njikara matonya ma mũndũ gwetwo Manchester United ihinda rĩrĩ, nĩ ndĩrageria gũkorwo ngĩona timu ĩgũkorwo ĩgĩtũnyita kwa ihinda rĩrĩ. Ta rĩu tũrarehire Amrabat, ũririkane rĩu midfield itũ nĩ kidogo nĩ ta yagĩkorwo nĩ ta yaihũra. Ũrore Casemiro harĩa abu agĩkorwo nake form, tũrehe Amrabat haha ũguo maũndũ makorwo makĩagĩrĩra, na ngwĩhoka ndĩrahope ũrĩa ndagagĩkorwo agĩthaka mũthenya wa Sunday. Tafadhali ma angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Ten Hag no aigue Gĩkũyũ, ndagathakithie Maguire tafadhali. Maguire nĩ tũrakwĩra no ũthiĩ holiday, ona no tũkũrĩhĩre makaba tũkũrĩhĩre ũkorwo ũgĩthiĩ holiday. Rĩu anga tũkorwo tũkĩona ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Champions League, no ĩkorwo ũkĩona fixtures cia Sunday. Ngorwo ngĩamũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo Champions League, kĩndũ gĩgwĩtwo ta ũrĩa makundi maragĩkorirwo magĩbangwo. Noguo nĩguo kĩndũ gĩgwĩtwo makundi ma Champions League magĩikarĩte. Group A tũkĩna Bayern. Hihi gĩkundi gĩkĩ ũrotaga gĩgathira atĩa? Ngwĩciria gĩgathira ũguo gĩikarĩte. O gĩikarĩte no ngoretwo ndera mwĩroreri. Tondũ oko okay, Bayern last season rĩ, ũngĩrora mistake ĩrĩa mekire nene nĩ kwamba gũbuta coaches thĩinĩ wa ihinda rĩagĩrĩru mũno, tondũ marehire mũndũ gwĩtwo Thomas Tuchel ngwĩciria thĩinĩ wa gatagatĩ, na hau nĩ hakorirwo hakĩhe kamwanya ta kina, tondũ ũngĩkĩrora nginya thĩinĩ wa Bundesliga, Borussia Dortmund, tiga nĩ mistake ĩyo mekire mũthenya wa mũico, nĩ mathiaga na gĩkombe kĩu. Koguo Thomas Tuchel nĩ endaga kahinda gũkorwo akĩ blend na athaki arĩa, na rĩu kũingĩra gwa Harry Kane thĩinĩ wa kĩrabu kĩu nĩ kũrakorirwo ũkĩihũria ithenya rĩa mũndũ gwĩtwo Robert Lewandowski thutha wa gũkorwo akĩheana gũthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Barcelona. Ũngĩkĩrora kĩrabu kĩa Bayern, media ĩkoragwo ĩ sawa. Koguo ũhoro wĩgiĩ ũguĩmi nĩguo mararĩ na reke njuge ũhoro wĩgiĩ nĩguo mararĩ na thĩna, tondũ ũngĩkĩrora mũndũ ũgwĩtwo Choupo-Moting, yes, niĩ njugaga tondũ PSG agathaka, ngwĩciria gũkorwo na agent mwega na mũndũ ũrahota gwethera irabu nene hau niho mũnyaka wake ũrĩ. No ngwĩciria kĩwango gĩake ti mũndũ wa gũkorwo agĩthakĩra irabu ici nene, no kũingĩra kwa Harry Kane thĩinĩ wa kĩrabu kĩu nĩ boost nene mũno. Yeah. Ndĩrenda tũrore mũno ũhoro wĩgiĩ irabu ici cikĩrĩ mwena wa England, nĩ ũndũ wa mathaa tondũ tũgĩtigĩtie ndagĩka nini tu. Sevilla, Arsenal, PSV, Lens, hihi ĩno ũrona ta ĩgathira atĩa? Ũndũ wa mbere ũrore kĩrabu gĩa Sevilla nĩo defending kĩrĩa a Europa League. Koguo nĩ horo kana game ĩno yani no andũ no mone tarĩ group hũthũ mũno. Warora PSV nao nĩ makorirwo magĩikia nja Arsenal thĩinĩ wa group kana thĩinĩ wa qualifiers cia Europa League. Timu ĩrĩa ndĩrona hũthũ haha no Lens. Ũngĩkĩrora nao Arsenal maracokereria thutha wa mĩaka 6 gũkorwo magĩtwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici, koguo tũtiũĩ ũrĩa magũkorwo magĩ perform. Arteta nĩ hĩndĩ yakorirwo aingĩra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũnyabara, koguo ũhoro wĩgiĩ Champions League rĩ, ndarĩ na experience ĩyo, akorwo acemanie na rĩngĩ hihi arĩa mena experience, tondũ rĩ, yes, marĩ thĩinĩ wa Europa League. Sevilla nao rĩngĩ mena nyabara mũndũ wĩna experience ĩyo, na rĩu ũguo gũkoretwo ndauga na hau gabere, okorwo Arteta gũthiĩ kũ experiment ũhoro wĩgiĩ formation na ndaramenya ũrĩa areka, ahota gũkorwo agĩikio nja mbere. PSG, Dortmund, Milan na Newcastle. Newcastle nĩ mbĩtĩka-inĩ ici no nĩo marakĩrũgamĩrĩra Ngeretha hihi? Newcastle urore maracokereria thĩinĩ wa mbĩtĩka ici thutha wa mĩaka gĩbaũ gũkorwo magĩtwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia matũ maraya, na ngwĩciria makorirwo magĩikio thĩinĩ wa ngurubu nditũ mũno tondũ ũgĩkĩrora kĩrabu ta PSG na Milan ici ngwĩciria nĩ irabu nditũ mũno. No Dortmund ũngĩkĩrora nĩ ngoretwo ngĩmabuatĩrĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka ciao cia mũciĩ, matikoretwo magĩka wega na hwaĩ marakorwo makiuma draw. Koguo haha akorwo Dortmund magũkorwo magĩthiĩ na fomu ĩyo ya gũkorwo ya mũciĩ kana ya ligi yakwa ya Bundesliga, mahota gũkorwo marĩ a mbere gũkorwo makiuma. Newcastle nĩ makoretwo magĩthaka wega mũno, na ũngĩkĩrora nginya signing iria magĩkorirwo makĩmĩki rĩ, nĩ signing cia bata na cia gũkorwo makĩnyitia thĩinĩ wa kikosi kĩao. Rĩu nĩ gweterera tuone hihi mbĩtĩka ici ũrĩa magĩkorwo makĩhandwo thutha wa gũkorwo magĩtwo thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia kwa hinda karaya. Producer wakwa kana director wakwa arakorwo akĩnjĩra to wrap up the show, andenda rĩu gũkorwo tũkĩgweta tu kĩndũ kĩmwe: Man City, Leipzig, Leipzig na Newcastle. Newcastle kamekĩte maita merĩ. Group ĩyo ũramĩona atĩa? Haha ngwĩciria nĩ mistake tondũ irabu cia ligi ĩmwe citiagĩrĩirwo gũkorwo cigĩcemania. Haha ndĩrona Man City na Leipzig mahota gũkorwo magĩqualify. Roreri, kwa heri, mathaa maitũ nĩ matũteng'eria, ũguo nĩguo twagĩkorwo twĩna a very short time. Rĩu ndikĩũĩ kana hihi mwerekeri wakwa arenda gũkorwo ũkĩhũthĩra kamera ĩrĩkũ. Mwerekeri wakwa, kamera nĩ gani? Alright, ũkorwo ũkĩrora kamera ĩno, ũkorwo ũkĩra mwĩroreri ũhoro, ũkorwo ũkĩmugĩra ũhoro. Niĩ ndakena, ndagĩkorwo ngĩkena mũno ona thengia gũkorwo kahinda kau tuma nako nĩ kanini mũno, no nĩ gũcererwo ngĩgĩcereirwo hanini ũguo. Ngagĩkena mũno nĩ ihinda rĩaku wagĩkorwo ũgĩtũhe tũkorwo tũkĩrora marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩkorwo makĩhanĩka. Niĩ ngĩkiuma mũgeni waku wa Irobu wa Gatuma, ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ. Alright, no agĩkorwo ũkĩigua ũcio auma mũndũ gwĩtwo Wairobi wa Gatuma, tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra nake, nĩtũgakorwo nake mũthenya ũngĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, kuona atĩ tũtinagĩkorwo tũkĩhutĩrĩria maũndũ maingĩ magĩkorwo makĩhutia kana marĩa maragĩkorwo makĩhutia mbĩtĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Niĩ njuge nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra thiĩ na mbere kana rĩu tũragĩthiĩ gwĩkĩra gaturumo masoma mũthenya wa ũmũthĩ magĩkorwo magĩkinyĩkĩrĩra hau. Niĩ tũcemanie ona cianda wega thaa 1 mohoro-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nginyagia hĩndĩ ĩyo, athiĩ na mbere gũkenerera tabarĩra citũ cia mũthingi. No itanathiĩ, no nginya ndambũre arĩa twagĩkorwo tũkĩrutithania nao wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo director nĩ mũndũ kana mwerekeri wakwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saela, na mũndũ ũgwĩtwo Eric, mũndũ wa camera person nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ben Mwangi, nĩo magĩkorwo makĩnyimba akĩnyabara gũkũ mĩtambo ya kũmũrĩka kana nĩcio cameras. Graphics nĩ mũndũ ũgwĩtwo Aizo, nĩ wagĩkorwo agĩtũrũrĩra kũrĩa ũhoro wĩgiĩ graphics. Na ningĩ ndambũre macambĩki arĩa amwe maikorwo makĩnyandĩkĩra gũkũ mwena wa Facebook. Ndĩmũtambũre ihenya mũno: Irene Rabiro, Jeff Muna, Promise Ben Mwangi, ndakuona George Ngogi, thengio mũno, Kawanjirũ nĩ ngatho, Mũrugi Joba nĩ ngatho mũno, John Pisa kuma kũrĩa mwena wa Fresha nĩ ngatho, Felix Solana ngatho cia mwanya, Macho Emma ngatho, Grace Mathu na mũndũ Irene ndagĩkorwo ngĩkuona, njuge nĩ ngatho. Tũcemanie mũthenya wa kana mĩtamĩta cia mathako, tũcemanie mũthenya wa Juma. Nginyagia hĩndĩ ĩyo, Ngai wa muoyo akwende, akwĩige na akũrathime, na ta ũrĩa tũgĩkoragwo tũkĩrĩkĩrĩria mĩtamĩta cia mathako, hatuongei na ma ex.